Nyani undu wa kunyitanira na ithui umuthi ari muthenya wa mwambiririo ino ne tafarira ya uge waku kuria tuhuguraga matura tugiguthikiriria we uge waku maundu-ini matiganite maria marathie na mbere na kuhutia bururi na umuthi tuguthie na mbere na kurikira ndereti egie uria mbura nene na muiyuro uhutitie honge itiganite guku bururi-ini na nie njitagwo Gathoni Wanjiru na hatiri undu tagaja mwiroreri wa Inoro TV ni muthenya ungi mwega tukihugura matura matiganite thutha wa President William Ruto kiumia kihituku gukiuga uria bururi weikarite na agathie na mbere na gukinyiriria ati bururi nduri na mbeca muthenya wa umuthi tuguthie na mbere na kuhungura thiini wa matura muno makiria horo wigie githomo horo wigie urimi na maundu matiganite thiini wa tafarira wendete ya uge waku no mbere ndaya ni ndrenda nyambe gutige mwena uyu nigetha wambe utumenyithie maria turi na mo thiini wa mohoro maitu ni ukugora thiini wa Studio B. Na riu tukiambiriria mohoro maitu tukwambiriria ona ndeto ici ciegie hathara ya muiyuro family imwe kuma county ya Narok ne ikaire thirikari mateithiririe gwethana na ciana ciao igiri iria ciathereririo ni rũĩ rwa Siapei kiumia kimwe kihituku family ino ya Evans Ongaki yugite ciana ici cia miaka 5 na 7 ciakiraga daraca ya Debesi cigithie kwa mwari wa nyina mukuru thutha wa kuma thibitari kungetia nyina ari murwaru no magethererio thutha wa mai kuruga daraca iyo family ino irauga igeretie kuhoya uteithio kuri thirikari hatari na umithio riri marateithiririo ni andu a itura na athambiri a kwirutira. Nilikuwa nyumbani, nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali na hiyo mgonjwa alikuwa ni mama yao, alafu ripoti ikakuja watoto wamepotea, lakini hao watoto walikuwa wamekuja mahali tulikuwa tunakaa na mgonjwa. Wakati walikuwa wanatoka hapo ndio waenda kwa sister yake mahali alikuwa anakaa, ndio walifika kwa mto wakateresa wakaanguka. Watu wameenda katika huu mto, nikiwa mmoja, mtoto wangu alienda katika hii mto, pia wengi wengine. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa upendo watusaidie, watuwekee daraja, kwa sababu watu wengi wanaishi kule ng'ambo wakivuka. Kwa hivyo hata saa hizi tuko na miili mtoni, watoto wawili walienda kuanzia siku ya Jumatano mpaka saa hizi hatujapata. Bado tuko katika mto, tuna shida sana. Kwa hivyo ile shida tuko nayo kubwa sana kwa hii mto ni daraja hatuna. Tunaomba tu MCA na wabunge wasaidiane watuwekee daraja hapa ambayo inasaidia watu ya kuvuka kwenda ng'ambo na kukuja ng'ambo hii. Sana sana tangu hiyo msiba vile litokea, wale walikuwa wamevuka kwenda ng'ambo ile daraja nyingine ilikuwa hapa ya miti ilichukuliwa. Kwa hivyo nataka nikaweze kuwa kategoria kwa watu wa special wa town ya kwamba wasikuwe na hofu. Kile nataka niwaambie wakaweze kuwa alert kwa hali yote ya maji, lakini uoga ambao watu wanaletea wengine kuambia kwamba ukuta zimeanguka na wall za kutoka Lopito zinaleta maji, hiyo ni uongo. Na kwa kaunti ya Nyandarua thirikari ya kaunti no ni ambiriirie guthurima demu ciothe kaunti-ini iyo niguo citigatungie muingi ngero kumana na mbura nene iria iraura. Mihango iyo igukuruhania demu cia muingi ona cia andu kiumbe wodi-ini ciothe 25 cia Nyandarua. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩu thutha wa thirikari kũgweta demu 13 cia Nyandarua gũkorwo cirĩ gatagatĩ ka iria cingĩkorwo cirĩ ũgwati o rĩrĩ njũĩ nyingĩ cia Nyandarua cihũrĩte. Nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra daraca iria cirĩkĩtie kũihũrĩrĩrwo nĩ maĩ makĩria mwena wa Gĩbĩbĩri, akĩongerera atĩ nĩetĩtie ũteithio wa irio cia arĩa mathamĩire thukuru-inĩ wa Rironi na Gacuha Gĩbĩbĩri. Daraja zote maji imepitia juu. Na ukifika mahali kuna daraja na maji imepitia juu, tunakuomba usivuke, usijaribu kuigiza mguu wako mahali maji inafika hata kwa magoti, kwa sababu hatutaki kupoteza maisha ya mtu yoyote. Muingĩ nĩ ũnyitĩte mbaru mĩhang'o ya gũthũrima demu cia Nyandarua kuona nĩ gũkoragwo na makĩria ma demu 100 cia gĩkoroni, na nĩguo gũtigĩrĩra demu icio nĩ ciagitĩrwo na kũiganĩra maĩ maingĩ, aikari nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũiriga o hamwe na kũrikia demu citiganĩte wona mbura yakĩa. Gatemu gaka gĩthondekwo wega rĩ nĩ kega mũno, gateithagia andũ biũ nginya gũtaha maĩ
gutua akone ithanjirire gutua. Thutha wakwa nĩ imwe ya ndemu iria cia bata mũno gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ikirie kuhuka kuona andũ nĩmakoretwo makĩrĩma gũkuhĩ na ihumo cia njũĩ, na rĩrĩ thirikari yugĩte ndemu cikorwo cigĩthũrimwo gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ gũthĩngĩcĩrwo kwa ndemu ĩno nĩgũgũcũngĩrĩra gũkorwo makĩona maĩ maingĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Minista wa maria maturigicĩirie ucenjia wa rĩera na mĩtitũ Soipan Tuya augĩte bũrũri wa Kenya waya gwĩciria kũgarũrĩra harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa iheanagwo nĩ bengi ya thĩ ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo kũrĩ mabũrũri gũteithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Kũringana na Soipan nĩ atĩ mĩhang'o na mawatho marĩa mekĩrĩirwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ mĩritũ kũhingia ũkĩringithania na mathĩna marĩa maragũmĩra mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. We have heard his promises. All we have heard is deals that have been struck with a lot of money pronounced. But for us, if the climate financing framework cannot respond to the loss and damage that Kenya is faced with at the moment, then we really have to rethink. Hawezi rudi mahali wanaishi, serikali itawatafutia mahali pa kukaa. Na Minister wa Lands atashughulika na hayo maneno ya kutafutia makao. Pia tumesema tutawapatia dawa na pia tutawapatia vitu ambao wanahitaji kuzitumia. Kuna Ministry of ASALs and East Africa ambao ni special programs wanaweza kuwa support. Tukubali kushikana mkono kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu aliumba akaumba ukiwa sawa. Miti kila mahali, lakini sisi tumekuja tukaharibu hiyo miti, tumeikata. It is a high time we come back to our senses. Tuweze kushikana, we unite, tuhakikishe tumepanda miti. Kogina kuo materefani mathingatĩtwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki magĩtwarithia ngari rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ. Daraca imwe igathererio, barabara ikagĩa marima na imwe igatuĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a SACCO cia ngari cia ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hamwe na mũthikabu wa Archdiocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria. Thauri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Manio wa mwaka wa matereba a SACCO ya Kĩemwa nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya athii mbura ĩgĩthiĩ na mbere na kura. Mũndũ rĩrĩa arĩ barabara-inĩ akorwo arĩ kĩao na mũndũ hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũgĩconcentrate na kĩara kĩu ũratwarithia, tondũ nĩma okorwo na ngari ya 14 seater ũkuĩte mĩo 15 hamwe na waku, koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ ona yo rĩ thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ, koguo kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũgĩka rĩ ũgũkorwo onawe ũkĩĩkĩra kĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ino David Ndegwa augĩte no marathiĩ na mbere na kũhe matereba gĩthomo nĩguo kũgitĩra mĩtino makĩria rĩrĩ barabara ituĩkĩte daraca igakuo nĩ mĩihũro ya maĩ na marima maingĩhĩte barabara-inĩ. Twĩtĩte nginya andũ a first aid na matereba maitũ mathomithio first aid, tondũ tũraugire mbere ya ũndũ ũhĩtane kũngĩgĩa na accident mũndũ wa mbere ũrĩa ũkinyaga handũ hau nĩ ndereba ya matatũ kana mũndũ wa kibikibi. Athina o makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kwaga kũria matereba kũhanyũkia ngari. Rĩtana ta rĩrĩ rĩgĩikio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Archdiocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria. Ithuĩ twĩmenyerere tũtige kũringa njũĩ ciũrĩte na inyuĩ ndereba cia matatũ cia boda o harĩa ũrĩ ũtue ona ũngĩkinyĩrĩrio no tindĩkwo nĩ arĩa me ngari-inĩ ndũgetĩkĩre gũkĩra nĩ gũkorwo ũtũũro wĩ bata ũkĩra gũkinya kũrĩa ũrathiĩ, no tũrarĩrĩre kũrĩa tũkũrarĩrĩra, no ũtũũro gũthiĩ tũtingĩcoka na thutha. Marĩtie ũũ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo. Thegio Theuri ni ũndũ wa riboti ona mwĩroreri thutha wa mohoro macio rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩrĩra ndereti-inĩ itũ. Niĩ mwakĩra ũrĩa ũngĩ wa studio gũkorwo na Kimani Kamau ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na nĩ egũkorwo agĩtara ũrĩmi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩcokanĩrĩria thutha wa mbura ĩno gũkorwo ĩgĩtwara arĩmi aingĩ hathara. Nake Gĩcumũ Joseph arĩ mwakĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nake ambe atũterebe itĩna rĩa mbere.
Thegio muno Gathoni na ne watutwarithia na mbere wega muno makiria thiini wa mohoro maito na maria marahanikire muthiaine wa kiumia kiu ari mweri wa gatano na nie thiini wa studio ino enge tugukorwo na Janet Ouko ria ni mutaramu wa maundu megie githomo orondo mwe na Moses Nyoron tugukorwo tukinyitana nake ihinda ritari kunene no kwa ndagika ino tukwambariria na Janet Ouko karibu sana thiini wa Inoro TV ni muthenya ungi mwega kwanyu ni kuraura kwina mbura nene muno in fact oneraire kiura tugacokeria Ngai ngatho tondu no ithu twahoyaga mbura tugakimuria tuhe mbura itagutunina na itagutuninira indo citu na itakunina andu aitu haya na giki nikio kiumia kiria thukuru cirari cihingurwo na andu aingi no marathi na mbere na kwiyuria ciuria nyingi muno makiria aciari aria me miciini matiwe acika hingurwo ri aingi oni marihite bithi aingi oni mekite maundu matiganite na riu matiramenya ni ha tubati gukorwo makiambiriria thutha wa President William Ruto kiumia kihituku agugikorwo akiuga ati ni mekuheana mwerekera muno makiria uria tungiuga thaici no tugire aciari meterere tondu uhoro wa ciana ni ukoragwo wi horo emotive muno yani ni uhoro emotive ni kugatia ni yani ni undu ukoragwo wi hakuhi muno na ngoro cia andu aingi tondu ndigwiciria ni kuri muciari ona korwo thirikari ni iraugire cukuru cihingurwo ndigwiciria ni kuri muciari toguo mbura ni njukirire ikiuraga rucini ungiroka kuhariria mwana wake na mumagarie athie cukuru koguo no njugire ati aciari no metereire no na magietagirira oguo aciari no marenda kuigua ni makinya mariku thirikari irakinya nigetha mahinda maria mbura ino ngituika ni yathie na mbere tugeta kihinda kige kia wiki 3 ni kuga hi ciana ciguikara mucii kana he makinya mariku matacukitio na nikio nguga Ngai nake no agikoragwo na maundu maingi tondu aciari ni maihariirie ni maikarite na kiundu giki tondu ona hindi ya covid ciana ni cikara mucii I think yari mieri 8 na koguo ti undu mugeni muno ndiwe kana hihi korwo hindi ya covid ndiari kuo tukakona experience yo thaici andu mangirauga atia tondu gutire kuonekana ati cukuru ciothe ni hinge na cihingitwo na tutireo cikahingurwo mweri 10 kana mweri cigana turorwo ati until further notice na hari kuga gweterera niho turauga ati ni tuthikiriirie muno twenda kuigua thirikari ni makinya mariku iratacukia tondu otoguo ndauga ati ciana ciakuĩ muno na aciari ao in terms of uhoro cio gutuika wi emotive kuri mnao mareuria mwana wakwa form 4 mwana wakwa netereire kigeranio na ni tuwi kigeranio giki kia form 4 na kia grade 8 uria kina impact thiini wa miturire-ini ya ciana na aciari no matiriganirwo ati hindi ya covid ni tuonire ciana cia perform uru muno riu koguo hena ikira ringi ria aciari ria mena ciana na cie candidates no turenda kuigua atiriri thirikari igutwira ni mehariria mahana atia tutikwenda kuigua ati thirikari kiuga ati kigeranio gitigucenjeka riria kingikwo undu ria wa bata muno ni kwiyuria atiriri ciana icio cirenda guthi gwika kigeranio ri ni haririe kuigana ihinda riria maheo ria kwihariria ri ciana icio ni ciehariria kuigana na kungikinya ati ciana icio tine haririe kuigana to muhaka kigeranio kiu gikwo November ona no gikwo December tariki 10 nigetha tutigakorwo ningi na ku inconvenience ciana to ni kuri mateta maraikio makuga ati maundu-ini maigirira mekikaga thirikari ndire yathie hathara to thirikari ona hindi yo ya covid ona omauge semester kana term imwe gukorwo ya wikinya thirikari ndire na hathara in fact kindu kira thirikari na hau ni faida ya kuga atiriri mbeca iria matuma cia cukuru cia ciana ri matigutuma tondu maguthi kwira arimu atiriri term irari last wiki 14 no na inyu ni muona ya last wiki kenda ta thaici ni no menya thirikari nditumite mbia koguo na haria tuikarite uguo ndungimenya kana thirikari ni faida iratara ikuga atiriri tutikuhingura tondu riu matukoya maria mangiri na andu tahura mbica we cukuru ni hingure na thirikari ndi na mbia ya cia gutuma riu ukarorwo kona ati ni mundu uria uhinyiririkara muno maundu-ini ta maya moka ni muciari tondu na hindi yo ya covid ciana cikara micii ni uririkanaga thiini wa history ya Kenya tutire twakorwo na ihinda ringi ati
kwari na makiri ma ciana cia airĩtu ciohire nda hĩndĩ ĩno ya covid na makiri ma ciana mũno makiri ciana cianake ciorĩire drugs-inĩ na ciana icio tũtingĩhota ningĩ tondũ rĩrĩa wauma ũguo wathi drugs-inĩ chance yaku ya gũcoka no Ngai mwana ũcio no orĩre na orĩre biũ na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ hena kĩeha mũno nĩ kũrĩ andũ maruga atĩrĩrĩ cukuru nĩ cihingwo nginya rĩrĩa mbura ĩgakĩa no niĩ na ũtaramu wakwa nĩ njũĩ atĩ hatirĩ handũ hangĩ hega mũno na handũ hangĩ safe kwĩ mwana ta cukuru koguo rĩrĩa tũiga mwana nyũmba wiki 3 hathara ĩno nginya psychologically mwana ũyũ arathiĩ through nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũthĩnia nginya thirikari no rĩu ngũria kĩũria kĩngĩ Janet nĩ atĩ aciari ingĩ nao marauga atĩrĩrĩ ũguo kũraura kwĩna barabara nyingĩ thũkangu mathukuru maingĩ ona cioro nĩ hoboku na maũndũ matiganĩte na thukuru cigathũkio kaba njikare na mwana ũyũ nyũmba handũ hangĩ mũrekererie athiĩ na ningĩ na ndiramenya ũrĩa atinda na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ hatirĩ na mahitia tondu na nĩ ndakũhakikisha ndakwĩra ona thirikari ĩngiuga cukuru cihingũrwo rũciũ niĩ ndĩ ta mũciari ingĩthiĩ cukuru ĩyo na njĩke assessment nyone kĩoro nĩ kũhoboka kĩrahoboka ona ndingĩmũrokia kuo rũciũ rũcinĩ ingĩmũiga nyũmba nginya rĩrĩa ngatuĩka satisfied atĩ kũndũ kũu nĩ safer kũrĩ ciana citũ no conversation haha nĩ kĩoro kĩu nĩ gĩkĩrĩ kĩhoboku twetereire Ngai oke kana nĩ makinya marĩkũ ithuĩ twĩ ta thirikari tũrakinya nĩ assessment ĩrĩkũ ya gũkũ kuona atĩrĩrĩ by the time tuge atĩ cukuru cikahingũrwo rĩna tondũ kwa mũhiano no tuge cukuru cikahingũrwo next week Wednesday tuga next week Wednesday kĩoro kĩu kĩhoboku nĩ gĩgakorwo kĩrũmbũĩtio irathi icio imomokete kana mabati kwa tuonete irathi ici twarĩtwo na maĩ nĩ mabati mombũrĩtwo nĩ rũhuho rĩ irathi icio nĩ thondeke nĩgetha tũtige kuga atĩ ta nĩkĩ twetereire mbura ĩkĩe angĩkorwo twetereire o mbura ĩkĩe nĩgetha tũhingũre ũrĩra ciana maburi nĩ cigũthiĩ na mbura na aciari ao mamatwarage no korwo tũrauga atĩrĩrĩ mbura nĩ yurĩte muno na ĩgathũkangia kũndũ kũingĩ na nĩkĩo tũtarahota andũ matingĩhota gũthomera tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkuga ũguo akwĩra atĩrĩrĩ niĩ cukuru ĩrĩa thomagĩra ndĩhobokete barabara ti ng'auku koguo rĩ niĩ ndĩrarega gũthiĩ cukuru nĩkĩ koguo rĩ nĩ tũrenda kuona a thinking process thĩinĩ wa maũndũ maya ma ũhingũri wa cukuru na ngiuga thinking process ndakwĩra atĩrĩrĩ indicators iria thirikari ĩtũmĩte ũhoro-inĩ ũyũ wa kũhingũra cukuru ti indicators njega nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ thaa 7 cia ũtukũ atĩ nĩrĩo we ũkuga cukuru rũciũ itikahingũrwo tondũ rarĩ kũ na mbura ĩyo ndĩurire ũtukũ ũcio mbura ĩyo yakoretwo ĩkiura in fact twakoretwo na mbura ta 2 weeks ahead of that ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ hihi andũ matiecirĩtie maũndũ maya na ũriku na nĩ gũkĩrĩra mokĩrĩra mauga haiya inyuĩ na cukuru ikahingũrwo rũciũ mũreciria no kũhingũke thaa 7 cia ũtukũ ĩyo nĩ indicator ĩmwe njũru mũno ya gũkuonia atĩrĩrĩ no gũkorwo hihi andũ arĩa twĩhokete nĩ gwĩciria mareciria maũndũ maitũ ona matireciria maũndũ macio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũronire waziri Machogu akĩrelease circular no netanakinya macukuru-inĩ rĩ mũnene wa bũrũri nake ara address press contradicting maũndũ marĩa maratũmĩtwo nĩ minister wa gĩthomo indicators icio ti njega ĩrakuonia atĩrĩrĩ andũ aya kaĩ matararanĩria na akorwo nĩkuo mararanĩria rĩ in fact mũndũ ũrĩa ũngĩka mahĩtia na oherwo nĩ president no tũtira expect minister tondũ nĩwe mũndũ ũcio nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki na nĩwe wĩ department-inĩ ĩyo on a daily basis na expectations cia Akenya nĩ atĩ mũndũ ũcio watuo minister wa gĩthomo nĩwe ũhĩgĩire maũndũ maya ma gĩthomo mũno na nĩwe ũratara president koguo mũndũ ũcio angĩhĩtia rĩ nĩ ũrona icio ti indicators njega nĩ irakuonia atĩrĩrĩ haha gĩthomo in charge ĩno ya gĩthomo kaikaire atĩa haya tũgũkorwo tũgĩcokereria tondũ ũkĩririkane nginya mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ augire atĩ maminista marĩa president yacagũrire matiraruta wĩra na agĩkĩaria ciugo citiganĩte ciĩgiĩ maminista acio na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gathoni wa Njihia nĩ ndĩrakĩmuona wega mũno makĩria na akĩrĩ na mũgeni ti Kĩmani Kamau nake atũmenyithie maũndũ marĩa ũrĩa makĩhana mwena ũrĩa ũngĩ wa studio no ũkĩririkane no tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũra nĩ ũndũ wa andĩki aitũ a mohoro nĩgetha matũmenyithie na kuo mbura ũrĩa ĩkĩhana kũrĩa thĩinĩ wa icagi-inĩ Gathoni
Thengio na mwiroreri ririkana nawe no ukorwo na mweke wa gucangira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na kana Facebook Gathoni wa Njihia kana Gishumo Joseph. Kimani Kamau, karibu sana studio cia Inooro TV. Hihi no wambiririe na gutucorera nituonete tukitariria horo wa hathara iria bureno irehete mabarabara-ini, nituonete uria hutitie miako, nituonete uria hutitie maundu matiganite, no hihi urimi-ini arimi mathiete hathara ihana atia? Ni ngatho Gathoni. Otorea andu magikionete ni ati gukoretwo na mbura nene, na to mbura nene ni mbura ya muniko. Na ni ukumenya ati riria mbura ikura nene ni kiguni hari arimi, na arimi ni makoragwo makigunika muno riria gukura, na riria gutari na mbura gwakona na hathara nene muno. No mbura kana mimera iria tuhandaga ni fataraga mbura ina githimi, ni fataraga mbura ina twarithitio wega, no ti mbura nene o rimwe. Kugerera mbura niguo mimera itu ikuraga, kugerera mbura niguo kana onoru wa tiri wa bururukaga na mimera kahota kugucia. No mbura ingigithie ikiriruke makiria tera tukiri nayo ruta ya El Nino ni gukoragwo na mathina maria meyumeragia thiini wa mimera. Na bemwe ni gukwira ati arimi ingira marahandire indo mihiriga ta ya mbembe na ya mboco, indo citu ni irajiriria kwigucia kana mimera ni irambiriire kwigucia tondu thiini wa tiri ni kuragirira na mai maingi muno, koguo urugari uria ukoragwo ho nigetha mbembe citu ikure na mboco citu ikure ugekorerera naguo ndunakinyanira wega, koguo mimera itu ikegucia gukura. Number 2, mbura riria kuingiha muno thiini wa tiri ni tindikaga kana irio cia mimera na thi makiria. Ataguo gukwirite ni ati ni hindi wa handa miri yaku ndirira neneha muno, koguo igatwarwo na thi makiria haria miri itangihota gukinyira. Koguo riu ni mukuona arimi makiuga mbembe citu ni cina rangi wa ngoikoni, ni irehire yero nene muno, yero yo ndirathira, tutigwikira fataraitha, tutigwikira indo iria twikaga tutigihota kurimira ni kwaritoha muno, macembe maitu matiraingira. No kana niguo tondu ihinda ta riri uguo mbura iri nene uguo, ona ko ni to horo cio wa gwikira fataraitha ndungihotekeka. Gitumi ni tondu wekira fataraitha yothe mbura icoke yure ni gutindikwo na thi makiria, na koguo mai mau mathia matindikite fataraitha yo na thi makametindika na thi makiria. Koguo ona indo iria turafataraga igucie fataraitha yo kana onoru ucio ikaremwo ni gukinyira. Koguo mathina maria mari kuo ni ati gukoretwo na wigucia wa mimera iria ingi nayo aria mari cianda-ini nakuo, njui iria kana mikaro iria rũĩ rũgeraga rukauna rukagera mbere ya kuria rũgeraga kuria arimi mahandaga niguo rukaunira kuo. Koguo ona njiro ingi mimera itu gakorwo ikundu mai-ini, koguo yakorwo i mai-ini naguo rĩera nayo rikanyiha makiria. Koguo rĩanyiha makiria, koguo indo icio nacio ikaremwo ni kugucia na igagikua tondu miri ndiri na rĩera rĩiganu. Koguo mathina maria mari kuo riu ni ati mbura ya muniko ni cokaga yaura guku matura-ini guku andu mahandaga ni undu wa uritu uria raura naguo, na ni wetagwo intensity. Igakorwo ni yakiruka ikiro iria arimi makoragwo metereire yure nario. Koguo arimi iria ingi marona ona tiri wa uria ukoragwo haha iguru uria wikiragwo thumu, uria wikiragwo fataraitha naguo gogetagwo topsoil, naguo gakuo ni mai ukaharurukio cianda-ini. Waharurukio cianda-ini ningi ukoererwo ni kiguo ukaharurukio na kianda makiria ringi na kuria rũĩ rũgithiaga na muno rũgagithia na guku Mombatha. Koguo wakora tiri witu ona wina mai ma kuigana ni kuhinja urahinja, kuu ni kuga mimera iria iri kuo ndiragunika na mbura iria iri kuo wagunikirio hanini, na riu ni kuonania riu mimera rathii riu ihotereirio ni mai. Na Kimani, murimi no eyurie he undu angiathairirwo mbere yo tondu arathi ariera ni makiugite ni gukura mbura nene na ni igukorwo na hathara. He undu murimi angiathairirwo mbere yo angiahaririirio? Arimi ni kuringana na uria gukoretwo gukirutwo maundu megie urathi wa riera ni gwakoretwo gukirika ati ni mbura ni kura, na arimi ni makoretwo makiigua na tumeme na radio na TV ati gukorwo kwina muniko munene muno wa mbura. No arimi matiahotire o enyewe gukorwo mebangite information iria yari kuo kana uhoro uria wari kuo, no mbura nene ni kura. No arimi matiaharirikite kuigana ati ni mabatie kwigitira na njira imwe. Taru aria marimaga muno ni magirirwo ni merwo aria kwanyu kuharurukite ona hanini ni mwagirirwo ni mwenje mitaro
Ongeririkana ministry ni yaragio horo wa kwenja mitaro iho itagwo fanya juu fanya chini ni yakugikana kwenja feji nicio itumaga mugunda witire wega makirio ka hana tari stairs kuria ukoragwo na tiri urakuo muno ni mai koguo arimi matiahotire kwihika kuhota kwenja mitaro iyo ni merirwo maabitha aria a thirikari tuonaga magithiururuka kuria matura-ini gutara arimi maundu megie urimi thaici mari kuona no tuigirire murigo uyu hari murimi kana tungigirira hari aria magirirwo kumatara murigo tutingiamba kukomeria o mundu umwe kana uri ungi tondu wa mbere andu aria makoretwo makirima kuo rita riri no arimi akora ti arimi anini na ni makoretwo kuo miuniko-ini ya mbura na tondu mbura ikoretwo kurigana no rera rirakorwo rigicenjia ni ati ni gukoretwo kwina hindi mukuraura mbura nene muno o rimwe koguo arimi ni makoretwo makiona hathara iria yumanaga na mbura ya kura o rimwe koguo tutingigirira murigo wothe kuri aria mameraga no ona aria tugeta arimi ainge matihotaga kwihaririria ona riwa tondu wa uhuthu uria ukoretwo kuo arimi maraumite ihinda ria umu munene muno koguo kumwira hihi na tondu no murimi mukuru nikio ngukwiraga uguo ari kuo ringi mbura wengi no riu ino ndanakoretwo ena mbeca njiganu cia kuhotithia kwenja mitaro yo koguo ona gukorwo arimi makoretwo mena hinyiririku wa kimbeca ni umora mahatiriirie kuremwo ni kuoya makinya maria thirikari ingirendire moe na maria marataragwo meke tondu kwenjithia mutaro ni gubatara anake moke menje mutaro na gubatara kumariha mbeca to uguo tu ukorwo nita ku harvest mai thiine wa nyamu twitaga water pans akorwo ni kwenda gwikira mai ta macio hau ni gubatara mbeca nini nigetha uhote kugura ringi munyore wa gwikira hau thiini na ringi ona gukienjithia koguo gwakorwo na thina ati murimi arana uhinyiririku kana ukunderu wa mbeca koguo no wage gukorwo ona eritwo mbere no aremwo ni kuhota kwihonokia kuma kuri mathina ta macio urimi ni gatagati ka maundu maria macangagira na njira nene utonga wa bururi wa Kenya na no turathie na mbere na kuga murimi ni muhinyiririku na murimi ucio ndatiraga mugunda ona ndathiaga gucera haraihu tondu ndagatiganirie urimi wake agateithikira ha njira ya guteithika ni ndene na no njuge gathabari kari oho ka murimi na no njuge ta riu tondu tukiri nigio tugithuraga thirikari iri kuo na thirikari ni igeragia gwika jitihada iria ikihotaga gwika although na ithimi iria hihi tugieterera rihi kana tugitanya ikeri ikaga gukinyaniria maundu ta maria tugikorwo tugiciriria undu uria wagorwo ni atiriri ni wega murimi akorwo akiigiriririkira we mwene na kumenya ati ni ihinda riake kwiyatha kana gwitongoria atekwenda kuhinyiririo muno kana gutindikiririo muno mawatho na mitaratara iria abatie kurumirira no we mwene agerie gwikira kio guthikiriria maundu maria maragiririo kana maria marendekithio mekwo thiini wa migunda yao kugerera o njirire ciothe angeharia kuigwa nayo uhoro ucio nayo tondu kuga ati riu tugweterera thirikari ukerengi imateithiririe kwenja mitaro no ikorwo ringi wira munene ringi kwira arimi ni tukumenjera tudemu tuto nini thiini wa migunda yao ni undu wa kugiririria kiguo ringi kwira thirikari iteithiririe arimi na ngata cia kuoya mai nyumba tondu mai maria maingi maumaga barabara na otoguo uraigwa barabara ni thuku macoka makaingira migunda na matana kinya barabara maumaga migunda-ini koguo murimi mai maria maingi maumaga gwake nyumba tondu niho nyumba icokaniriirie mai hamwe koguo kuga ati ni megukinya hindi mateithio ringi na gutters ni ukorwo hindi utari undu wa naihenya muno koguo ni kwira murimi ni agubatara gwikira kio makiria atigirire ni ekira nyumba yake gutters ni arogota mai macio ni amekira mitaro-ini yo kana feji icio turario horo wacio tagufanya chini kana gwikira tudemu tuto nini no kuga ati ni tugweterera ati ringi thirikari ihote kumakinyukithia makinya manene no hakorwo hari no uritu tondu tukikoretwo kuo Kenya ino na ni tukionete maundu maikoretwo magithii na mbere inyi mwe ta ataramu wa urimi mugithiururuka matura hihi no utugweterere icigo iria ihutitio muno na no uririkane murimi umwe kana eri ukorete ungihota gutuonithia tu hathara makiria ya kimbeca iria athiete ni korwo tugithie migunda ngurani na arimi aria makoretwo makihatiririka muno ni aria mari gatagati-ini kana kuria kwaraganu kuria kianda kana ngurumo-ini na aria mari rugongo-ini aria mari gatagati-ini ni magaga kuhutio muno tondu kwao ti kuharuruku muno na ona ungetua kuthima maundu maria mareka ringi tiga mai macokire ngurumo-ini hihi o matigukorwo makiamukira hathara nene ta aria mari cianda-ini koguo for example ni ndiraga na kaige ngoragwo na arimi maremaga miti ya matunda na makorofia na ngandania na maembe na ona kuria ngiciarirwo gwitu mathioya gwitu ni kuharuruku makiria
na andå nä makä rä maga cai na kå rå-gongo-inä no nä gå korwo andå amwe matarä maga cai koguo kwakorwo nä kåraharå rå ka må no ndä na arä mä igana ona ingiuga arä a makoretwo makä ria kå handa irio ta makorobia na njä ra nene na tondå wa å nyihu wa mä gå nda na gå kå rå-gongo-inä tondå nä yakä emerera rä andå magacoka makagå ra mä gå nda na kä anda må no å gakora kå u nä kwagä a mwaraho ndä na må rä mi å mwe wä kå rä a å koragwo na gå kå mä rå na må gå nda wake rahandä te makorobia kä ndå ta 800 å guo ma 40 na nuthu yamo nä marahotire kåma tondå kå rarahire maä maranjia kuma na thä matirä mauma hä ndä ä ngä ona geria gå tema mä taro ya gå te maä å gakorerera atä mä tä yake nä yarahä rwo nä maä ciumia kuma 6 kuu nä kuga mä tä ä yo either ä ke na yage rĩera na yanjie kũma koguo hathara ĩrĩa ĩrĩ kuo ona kũrĩ arĩmi anini arĩa marĩmaga ndũma nĩ tũĩ wega atĩ ndũma irĩmagwo kũndũ cianda-inĩ nĩgetha tondũ gũkorwo na maĩ hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩciria Nairobi ĩno arĩa mũrĩaga ndũma rĩu no mũrĩe iria cimũigĩte burinji tondũ iria irĩ kuo mĩgũnda-inĩ rĩu nĩ ngacu kũgaca nĩ kuga atĩ warĩkia kũmĩtema ũkona nĩ ĩcenjetie rangi tondũ nĩ njarahĩre nĩ maĩ koguo arĩmi arĩa marĩmaga cianda-inĩ arĩa marĩmaga mĩgũnda ya gũkombora na kũrĩa neneheire gũkũ cianda-inĩ kũrĩa njũĩ igĩthiaga onao magokorwo magĩtara hathara koguo tũtingiuga atĩ nĩ gũkorwo na wongerereku wa irio aca gũkorwo na thĩna mũnene wa irio gũkũra. Number 2 mĩgethere ya makorobia ndĩna mũrĩmi ũkoragwo gatanga harĩa Kĩũnyũ aranjĩra ũmũthĩ ndangĩhota kwendia makorobia tondũ nĩ kurire na angĩhĩtia agerie gũtua matunda rĩu kurĩte nĩ megũthũka ngothi magĩkuo ũguo koguo nake ũrĩa ũgũthiĩ kũgũra kũrĩa ũgekorera nake nĩ akũmarega tondũ nĩ magĩa na kũharaharwo mũno ngothi koguo ũmũthĩ ndagũtua arĩa matuaga matigũtua koguo biacara nyingĩ ĩgiĩ ũrĩmi kana value chain yothe ya ũrĩmi nĩ gũkorwo ĩkĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Thengio mũno na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo wa arĩmi na tũgũthikĩrĩria kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua tũkĩranĩria na mwandĩki witũ Simon Ngure. Thutha wakwa nĩ rũĩ rwa Karoroha rũrĩa rũrĩkĩtie kuna na gũcũngĩrĩra hathara nene gũkũ thĩinĩ wa mũthubarĩ wa injinia na irio mĩgũnda-inĩ nĩ cirĩkĩtie gũthererio rĩrĩa rĩ rita rĩa kerĩ rũĩ rũrũ rũkoretwo rũkiuna kuma rĩrĩa mbura ĩno nene yambĩrĩirie gũkorwo ĩkiura na gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha matũmenyithie hihi mwanangĩko ũrĩa umanĩte na thingo kana rũĩ rũrũ gũkorwo rũtuĩte kuma rĩrĩa mbura ĩno yambĩrĩirie kahinda kanini gathiru. Hihi rĩtwa rĩaku na gũkũ nĩkũ na hathara ĩrĩa mũtũngĩte hana atĩa makĩria mũgũnda-inĩ? Gũkũ gwĩtagwo injinia, twĩ injinia karũĩ getagwo ka Karoroha ũguo yani barabara ĩgatuĩka waru gũthererio nĩ kĩguũ nginya yani ona ng'ombe iragĩthererio gũkũ gũkĩrĩ irathererio na harĩa Karoroha mũthenya ũngĩ. Gĩkawaida mĩgũnda-inĩ haha hakoragwo hahana atĩa rĩrĩa gũtarĩ na maĩ ta maya? Yani irio nĩ hakoragwo hena irio ici mũndũ nginya kũgetha. Na hihi mũrona thirikari ĩbatiĩ gwĩka atĩa makĩria thirikari ya kaunti mbura yarĩkia gũkorwo ĩgĩcenia maũndũ-inĩ megiĩ gũthondeka barabara na mĩtaro ya kunithĩria maĩ? Mathondeke barabara, tũthondekerwo barabara na ona tũgĩteithio tondũ nĩ tũgĩthiĩte hathara nene. Ngorwo ngĩaranĩria na mũthuri ũngĩ haha atũmenyithie kũhana atĩa gũkũ maũndũ megiĩ mĩgũnda. Ndĩrona gũkũ njũĩ no gũtherera. Gũkũ mĩgũnda nĩ mĩarahu mũno mũno na barabara igathũka mũno na ũndũ ũrĩa ningĩ hoya thirikari maĩ maya korwo kwahoteka magategagwo gũkorwo kwĩna ndemu magacokanĩrĩria ndemu nĩgetha magatigaga gũka makaihũrĩrĩra mĩgũnda ya andũ tondũ me ndemu-inĩ nĩ megũthiĩ magateithia kũndũ kũngĩ magaikũrũka na gũkũ Naivasha magathiĩ magateithia na kũu kũrĩa gũkoragwo kwĩ dry tondũ na tuona mbura gũkũ tũninyariragwo nĩ mbura maita marĩa maingĩ tondũ ti riũa. Rĩu thĩna wa Nyandarua gũkũ especially area ĩno na nĩ mbura ĩkaura ĩkaraha mĩgũnda-inĩ barabara igatuĩka ũgakora nyũmba nĩ ithũkire. Ũcio noguo ingiuga thirikari igerie mũno ĩtũteithie ona mbere ya kwamba gwaka manyũmba maya marakwo na kũu ũguo kaba twambe kũrorerwo mũikarĩre wa gũkũ ũguo mĩgũnda-inĩ ũrĩa tũngĩka na ũrĩa maĩ maya mangĩtuĩka ũteithio handũ ha gũkaga magatuĩka thĩna. Hihi nĩ mũrona kũrĩ na ũgwati wa gũkorwo rĩngĩ kũrĩ na ng'aragu tondũ tũrona gũkũ irio nĩ thũkangu? Harĩa tũkinyĩte rĩu haha obvious nĩ ng'aragu gũkorwo ĩkuo tondũ waru nĩ thũku, minji nĩ thũku ona mboga irathũkĩra mĩgũnda koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ rĩu wa maĩ mĩgũnda-inĩ na irio nĩ ikwaga biũ tondũ rĩu harĩa tũrorete gũtigũkorwo kwĩna kinya waru tondũ ciothe nĩ ibuthĩire mĩgũnda.
nĩ ngatho acio nĩ aikari a gũkũ injinia arĩmi arĩa marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩra hathara nene, na nĩtũgũkorwo tũgĩcera matũũra-inĩ mangĩ ta kũrĩa Gĩbĩbĩri kũrĩa nakuo njũĩ ciothe cirĩkĩtie kuna o hamwe na maĩ gũkorwo makĩihũrĩrĩra ndaraca igũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia arĩa makoretwo makĩrorera Inooro TV o hamwe na athikĩrĩria a radio citũ gũkũ thĩinĩ wa Royal Media maũndũ ũrĩa mahana gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩbĩbĩri o hamwe na injinia. Gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure kuma ku kaunti ya Nyandarũa. Na ririkana mwiroreri ũmũthĩ turarĩrĩria ũhoro megiĩ hathara ya mbura nene thĩinĩ wa honge cia ũrĩmi na rũhonge rwa gĩthomo. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi kũu nakuo agĩthũrima hathara ĩrĩa mbura nene ĩcũngĩrĩirie macukuru-inĩ. Ucio nĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩtũgũkorwo tũgĩcoka o kuo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake ũhoro wĩgiĩ hathara ĩrĩa macukuru mwena ũcio wa Nyĩrĩ maratara thutha wa mbura nene. Na Mr. Kimani, nĩwaigua ona arĩmi marathiĩ na mbere na kuorota thirikari, nowe ũramera rĩu nĩ ihinda mũrĩmi erũgamie, na no ũratwĩra mũrĩmi ndarĩ na ũhoti, koguo hau gatagateini na tondu mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ no gwehokete eke atĩa? O toguo waigua arĩmi makiuga mbura ya munĩko nĩ hathara yũkaga ĩgakora andũ, na meharĩrĩria ma thirikari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgeria kũmahotithia kuma kũrĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩmakora. Nĩ wathikĩrĩria mũrĩmi hau akiuga korwo no menjerwo mĩtaro ya kuna maĩ na ĩkĩrĩ changamoto kũrĩ thirikari tondũ gũkĩrĩ maũndũ marĩa mũrĩmi angĩhota gwĩka thĩinĩ wa mũgũnda wake, na nĩmo nguaga mau nĩmo mũrĩmi abatiĩ kũigĩrĩrĩka namo, namo marĩa thirikari ĩbataire gwĩka naguo taguo ĩkorwo ĩkĩwajibika. Ngũkũhe for example ngwĩre akorwo ta mwena ũcio wa Nyandarũa nĩ kũrĩ mĩtaro ĩrĩa yatemagwo tene ya gũte maĩ, na ũngĩũria aikari acio Nyandarũa nĩ megũkwĩra onao nĩ mathire makĩmĩiriga makĩanjia kũmĩrĩma, na rĩu nĩ ihinda mĩgũnda nĩ yanyihire. Koguo na survey ũrĩa ũroka gũtema mũgũnda handũ ha gũtemera harĩa mũgũnda ũtabatiĩ gũkinya kũingĩra nginya harĩa mũtaro wa maĩ ũkoretwo ũgĩkorwo ho. Koguo maũndũ na andũ manjia kũrĩma mũtaro ũcio ũgathikĩka, koguo maĩ mau makauma mũtaro-inĩ ũcio magacoka mĩgũnda-inĩ, na nĩ tondũ wa mĩgũnda kũnyiha andũ nĩ makoretwo makĩenda kuogogokerera mĩgũnda kana mĩtaro ĩrĩa yarĩ kuo ya thirikari. Koguo hakĩrĩ na mbara gatagatĩ ka arĩmi, gũtirĩ mwena tũngiuga mũhinyĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ arĩmi nao nĩ mathiĩte magathiĩ mũno makairiga kũrĩa gũtabatiĩ kũirigwo, magakeria thĩgĩngĩ makarehe erosion nene ĩgathiĩ gathinga mĩtaro ĩyo. Koguo mũtaro ũrĩa watemetwo nĩ maĩ nĩgetha maĩ magerage ho, maĩ makauna makaingĩra mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtekũhinyĩrĩria mũno kana ũrĩa rĩ mũrĩmi maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka mũgũnda gwake ĩka-inĩ yake ĩmwe agerie kũmeka, tondũ ti ũhoro mũgeni nao na nĩ ũhoro maũĩ. Akorwo nĩ kwenja mĩtaro gũthimĩrwo benji, hete ofisa mũthimĩre benji, nao thirikari ĩwajibike kũrĩ arĩmi mahatĩkĩte mĩtaro ĩrĩa ĩteaga maĩ rĩ, nao nau nĩ macoke mere arĩmi nao mehere kũu marĩmaga kũrĩa kwĩna mĩtaro, tondũ arĩmi na arĩa metagwo kabuteni kana andũ arĩa metagwo athuri a nyumba kumi nĩ megũkwĩra wega makwĩre mũgũnda ndwakinyĩte haha, mũtaro ũyũ wakinyĩte haha, nĩgetha rĩrĩ nakuo kuu mĩtaro ĩyo ĩrĩ ĩcokio wega ĩtete maĩ na kĩanda. Koguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩna wajibiku nĩ gũbatara kũigĩrĩrĩka na gũtema mĩtaro ĩyo, kũigĩrĩrĩka na gũte maĩ, tondũ nĩ ũkũmenya atĩ tiga rĩu kũraurire mbura nene andũ aingĩ matikoretwo makĩathirikana maĩ icigo-inĩ icio ta icio tũrokĩona, no nĩ mbura ĩrakĩrire makĩria. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ hena kũndũ kũhatĩkĩke, kũndũ kũhatĩkĩtwo mũno maĩ makanjia kũrũga mĩgũnda-inĩ. Na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe, kũu ũrona maĩ makĩrũga mĩtaro ĩyo ĩgathikĩka nĩ tondũ wa tĩri ũrĩa ũthiĩte kuo. Koguo nĩ hathara ona mũrĩmi kuogogokerera mũtaro,
tondu riria ukuihura na tondu wale marogongo mai makuo maingira mutaro ucio matige tiri ucio hau no kuihura uihurire utware mugunda koguo hari na bara miena yothe mwena wa thirikari na mwena wa arimi mwena wa thirikari unithie mai na mitaro daga katofu ithiagira gataga rwera-ine rwa barabara igagera kundu gwitagwo mariuko-ini na igate mai na ku no na mariuko mau ungithi umuthi already ni mahatakitwo ni arimi koguo njuge o mwena uria wa arimi maigirike migunda-ini na thirikari igirike thiini wa mibango ya miako na mibango ya kweheria andu aria marimite kuria mai mageraga. Thengio muno no tugucokereria mwena tuthie na mbere na ndereti kwa ihinda riri tuthie mukiro uri ungi wa studio tunyitanire na Gishimo Joseph ririkana ari na mutaramu wegie maria maturigiceirie na ninge ari na mutaramu wegie githomo na hau niho ndereti itu erikeire. Gishimo Thegio na no tugithiete na mbere wega thiini wa tabarira ya uge thiini wa studio niengire na mugeni ti Janet Ouko mutaramu wa maundu megie githomo rondu mwe na Moses Nyoro karibu sana tutigukionanite thiini wa Inoro TV na tukiambiriria nawe Moses maundu ria mahana kwihingo kurari na ngaragu kahinda karari ho na riu mbura ni yaura bururi wa Kenya uhoro wigie irio na mbura no tutige kuona maundu moru tubatie kumihuthira atia. Udumwe igeda kuga ni ati kedo 2016 na mbere ya 2016 ni twageragia gukinyira andu aria matari na irio andu arata maigana ona tuone uria tungihota gukinyira andu acio matari na irio na tugatwaraga irio ta micii ya children tukanyitanira andu maigana ona family cigana ona kuruta wira ucio no tugithianga uguo tukiona wira ucio turaruta tutigihota ku make impact ona nene ona hanini tugikiona tukirora mihano iria irikuo mabururi mangi moria tariu andu aria matari na irio ri mateithikaga na njira iriku na nirio twa register organization itagwo Food Bank in Kenya ya register 2016 na tukiambiriria wetha njira cia gwethana na irio iria cirora tugatwarira andu aria matari na irio na kuma hindi iyo ni tuthiete ona mbere tukinyitanaga na andu aingi muno organizations ona andu arimi na andu aria mari kundu ngurani ona iganda ngurani tukanyitanira nao niguo tugerie kuona uria tugere food security tondu ni tui SDG goal ya keri ni uhoro wa food security thiini wa bururi na ni tukinyitanire tuka network na andu ngurani tukona uria tungihota kugira irio iria cirorera migunda irio iria cirorera retail sector ona kundu kungi tutanyita gukinya ni micii-ini irio iria cirorera thiini wa micii niguo tone uria tungihota irio icio ciothe citige kurira tucinyihie o uria kwahoteka na makiria tondu tukoretwo tukinyitanira na arimi a migunda minene na andu aria marendia irio nja ya Kenya ta kuria pack houses na arimi anini migunda-ini Nyandarua, Kirinyaga, Murang'a, kundu ngurani, Kiambu nitukoretwo tukinyira arimi anini tondu ni makoragwo magithinika muno amwe matirona ndunyu ya irio ciao. Na Moses rege tugithie na mbere ni ati thaici uguo kuragura ri arimi muramatara ati na murimi abatie ni twaigwe mwena uria ungi Gathoni na Kimani Kamau makiuga ati ndoma nyingi cia kuria thi hugururu-ini ne cirakinyua mai thaici murimi abatie gukorwo gibanga atia na irio iria cie mugunda kwa ndagika ino. Kihinda-ini giki arimi othe ni mathukirio irio ni mbura yo nene muno ona arimi aria marimaga na contract makarima irio nyingi marendia na nja gutiatanyitwo mbura iyo uhoro wa gado aheanirwo wega muno te mbura kiasi kiria gikura ni gukinya hau ikinyite tondu turathiete nginya migunda na Ivasha ugakoraga mugunda uhanditwo irio 170 acres irio icio ciothe ci thiini wa mai na ni ciorete ciothe igathuka riu ko arimi acio ni marathi hathara nene arimi anini irio ciao ni cingiritwo ni kiguo kia mai irio ikaga njira ya kuhota
riu cikambiriria guthuka na kuora turari handu Kirinyaga turakora mundu rahandite watermelon na ni cirakinyite hakuhi kugethwo ciothe irakorirwo ni kiugo kia mai cirathuka riu kihinda-ini giki uhoro ni urahofanirie uhoro ndwaheanitwo wega muno kiasi kia mbura iria ikura riu kwoguo uria tukoretwo tugika makiria ni tondu irio iria tuhotaga kurikava turaria na arimi makiria tondu turi na systems cia kudry irio iria cirakurio migunda-ini riu arimi ri na thirikari no nginya manyitanire hakuhi muno ni tondu korwo arimi ni mathondekerwo kundu mai mangithie riria mbura yoka inene muno ri kundu mai mangithie makanyitwo eta dams makanyitwo hau magategwo niguo matigathi maikurukite gukua tiri na irio ri undu ucio ni undu wa bata muno tondu murimi munini makiria ndangihota guthondekera demu ya kugiria mai guthukio ni irio riu kwoguo undu umwe riu tungika ni kwaria hamwe na thirikari also yambiririe guthondeka demu iria ciothe tuwi mai ni moka mahitukite na makiria ni tondu Kenya ni raikarite ihinda-ini gutari mbura riu kundu kuingi ni kuragite mathina muno ni tondu andu ni tamambite kuriganirwo ni guthondeka njira iria mai mageragira riu undu ucio rokire oro rimwe urahofaniria riu kwoguo thirikari uria yagirirwo ni gwika ni kwambiriria gutwara resources imwe ciria cingihũthĩka kundu kungi ciambe cierekerie migunda-ini niguo irio cikihote kumenyererwo iria cirakura migunda. Haya na nitugucoka nginya kuri we Janet Ouko no kwa ndagika ino twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuri county-ini ya Nyeri na Kamau wa Mwangi ni mwandiki witu kuma kuri county-ini ya Nyeri atumenyithie uhoro wigie mbura no no irathie na mbere na kuhutia nginyagia county ya Nyeri na muno makiria niturakiiguire county ya Nyeri ni imwe ya iria cigite kigina governor ni akigire milioni 20 kado cia guteithiriria aria othe megukorwo makihutio ni mwaraho wa mai. Kamau angikorwo ni urajigua tumenyithie uria kuhana county-ini ya Nyeri na mbura hihi ikinyite ha. Thank you kuma mwena ucio wa studio na kwa ihinda riri turi thuku-ini wa muthingi wa Githiro county-ini ya Nyeri kuria family 17 cia andu 71 ihurite kambi guku na u ni thutha wa kuhutio ni muyoro kana ni muyoro wa rũĩ rwa Chania na uku kianda kuria tuko tugithie ndaika nini kuma haha na kwa ihinda riri thukuru-ini uyu family ici na makiria atumia na ciana nio makoretwo mahurite kambi handu haha komo hori wa kwa bica no akonie kwa ihinda riri makoretwo tu mahotete kurehe mikondoro yao na mirengeti iria mangirahotire guthara na ihenya tondu maragekorirwo ni mai maya ma rũĩ rũrũ na njira nene na kuona ni muyuro uthiete na mbere na kumagia kana kumakorerera tugukorwo tukiaraniria na amwe ao aria ni amwe aria mahutitio ni muyuro uyu na ngwenda nyambiririe na mutumia kana muiretu we haha wambirie na maretwo twire witagwo atia ucoke utwire kurathire atia murekora haha rũĩ rũrokire thaa cigana murakoreirwo thaa cigana na haha muri maundu mahana atia. Njĩtagwo Rosina Zinge na gwitũ nĩ mwena wa Githiro gũkũ Nyeri na tũrakoreirwo nĩ rũĩ tũteharĩirie thaa 9 cia ũtukũ mũiyũro ũgĩũka na nĩ twamakire mũno tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio na tukiharĩria uria tukwanjia riu kukaira thirikari ituteithie na ni agitwamukirire ona ihenya tondu gugikinya hwaini ni twakoretwo twagirwo ni headmen na chifu. Na hihi no twire kwa ihinda riri situation ihana atia ha mwena irio hihi mwena uria murahota guikara nigetha mugikorwo ati ona ciana ici mwena cio haha itikukirwara ni undu wa heho iria rikuo kwa ihinda riri. Tutikoretwo tuikarite na maundu mega tondu matirithi ni kuhoya imwe ni ciakorereirwo ni mai iria ingi ruhuho rugiuka mabati makĩingĩria mai koguo tũrĩ na thĩna mũingĩ tondu nginya twĩna twana tũirĩtu tũnini twĩna ciana nini tũtirĩ na mĩrĩngĩti ya kũigana na irio nacio tũtirĩ na irio nacio tũtirĩ tondu no kũhoerera tũrahoerera nginya ngũ tugathie tukaerwo ni mutumia kuwa mecakwe kuwa mahuti magwakia mwaki uguo yani gutiri undu turehariirie tondu tutire tuona undu toyu thank you Rosina ngukongeria na ungi haha wambirie ha maritwo utwire witagwo ati ucoke utwire atiriri ground kuria mutigite kuhana atia situation ihana atia kwa ihinda riri ha maritwo njitagwo Teresa Wangeci
na ndi njuge ndi muikari wa Githiro Chania kuu rũĩ rwatuĩkire rwa gũka ũtukũ na njuge kuma tuoka gũkũ ground kũu tũtigĩte gũtikoretwo kũrĩ kũndũ kwega tondũ nginya ndagĩka ĩno ũngĩkuona maĩ maiyũrĩte manyũmba cioro tũtirĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ciana cia airĩtu na ciana icio nginya nĩ irabatara ũteithio mũnene mũno tondu nginya iritu acio ni marabatara indo ta sanitary towels na tutinahota gukorwo tuoete kindu ki kana ki turi micini so riria ona tuikarite guku turi ona mathina maingi muno na taringi no twire kana thina ni rita ria mbere uramukorereire hihi riri ni rita ria keri kana ria gatatu kana undu uramukorereire na mbura eno eroka no tuge ithu turi taikaria Chania eke tuge rita ria mbere ona gutua mbura eno ni yurite makiria muno ithu ku Chania ni tukoretwo na mathina maingi muno ni tondu ona bara tutikoragwo ona cioro tutienjaga cioro nene tondu mai ni makoragwo makiuma na kuu nathi na tutire nginya mai ma kunyua so ni turahoya thirikari itu ituririkane na njira nene muno na makiria nginya uhoro wa gutwethera bara ni tondu tuikaraga kundu gutari bara ona rimwe turi kugia na mathina kuu andu tufosagwo kuruta wira na moko maitu ona ko ni tungigia na msiba kuu ni tukoragwo ni turoya nginya andu aitu tukathie tukamakua na migongo tutire bara undu ucio naguo ni turenda muno turorerwo ni tondu ihinda ta riu rũĩ rurokite na njira nene muno na mururumo munene tungirakorirwo andu akwathirika uru muno ni tondu no Ngai ni ateithirie turatuika kwĩigwo tuko na turetana tureherera rũĩ ni tungienda muno ni tungienda thirikari irore uhoro ucio wa bara andu a Chania Githiro turorerwo bara tutire bara tukoragwo kundu tuhingiritwo na mai ma kunyua tunyua mai ma rũĩ na ciana citu ni ikoretwo ikigia na mathina maingi muno ithuĩ andu kuharwo gutahika ni tondu mai ta riu mai ma rũĩ riu ta riu mbura na yurite na muiyuro turanyua mai ma rũĩ tutire mai na nitukoretwo tukirirwo muno ni thirikari ona magoka no maticokaga gucoka kuu ringi na muthia tukirekeria hihi haha muriri hari uteithio ukoretwo uri wa kumukinyira muri murona mundu umite na bara ukakuga ni amuteithie inyue kuma mahinda maria turokire gikaro giki ithuĩ tutire turona uteithio riku kana uriku kuma kuri thirikari itu ithuĩ kiria turokite na kio kinini na andu a wendi mwega amwe maraturehera tuirio twa kuria hwaĩ no gutire mundu umanite na njira muthirikari agoka gututeithia kumania na hau tukinyite Thengio muno na kuria wa Gicimo na Gathoni wa Njehia aya tu ni amwe aria mahutitio ni muiyuro wa mai mwena wa Githiro turerwo kuri nginya aria akuru aria makoretwo mahithitio micine ya andu tondu wa rika ria uikuru na matingikihota nginya guikara kundu ta guku ni undu wa heho na mirimu kuma haha tuko tugikuruka micine yao iria turerwo irio mita nini kuma haha tuko tukiona uria maundu maikarite no kuma nginyagia na hau ici ni family 17 na andu 70 aria ni hamwe na ciana aria mahurite kambe thukuini wa Githiro wa muthingi wa Githiro makiurira muiyuro ucio wa mai kuri we studio Thengio kama ukuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na tũgũkĩhoka atĩ nginyagia thirikari ya kaunti nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrora andũ acio. Gavana wa Nyeri nĩ aragĩkorirwo akĩheana mbeca na makĩiga mbeca kando cia gũteithĩrĩria andũ ta acio. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tu twambe tũikĩrie oro hanini twambe tũguthũke kũrĩa Marigiti twambe tũthũkũme no nĩ tũracokereria thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte Facebook ya Inooro TV yakwa nĩ ya Gicimo Joseph kana ya Gathoni wa Njehia. Ndũgathiĩ kũraihu. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV tabarĩra ya uge waku na nĩ ngatho ni undu wa we uratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩirie na Facebook ya Inooro TV yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gicimo Joseph ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njehia ũtwĩre kwanyu kũhana atĩa kwa ndagĩka ĩno arutwo marĩ o mũciĩ na ndikĩũĩ mũrebanga atĩa na arutwo aya rĩrĩ gĩthomo gĩthiĩte na mbere na kũhingwo nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana mwena ũyũ wa studio
studio ndina Janet Ouko mutaaramu wa maundu megie githomo rondo mwe na Moses Nyoro ohoro wegie uria bururi ubatie gwibanga nigetha tukuigie na irio tutikahute matuku meguka. Janet, tuma kuria Nyeri na niwona Kamau akiaria na muingi uria we thiini wa thukuru nikuo mambite hema thaici uguo thukuru ciracokereria na andu aingi mathiete kuhoya oraro thiini wa mathukuru. Thirikari cia kaunti ona cio itemire yacio ni ririko thiini wa ndeto eno yothe tondu gukihana ta tutiganirie thirikari nene? Kejuge ati ni horo wikiha muno riria kuona family ta icio cikarite kundu ta kanitha-ini kana ta cukuru na maundu macio no magicangagira ona muno maundu psychological disturbance ya ciana tondu riria kuona andu mathamite magathi kanitha-ini riu ureuria mafuku mao meko ureuria njomitiri ko ureuria livelihoods ciao tondu waigua arimi makiuga bebe ciao ni ndware ciothe na mai na kuringana na uria toi bururi witu ni ati andu aingi metereire hihi gukagetha waru icio kana minji icio nigetha mundu one mbeca ahote gutwara ciana ciao cukuru. Koguo njuge ati ona thengia ya hathara iria tuonete ati kuga nyumba ni yatwarwo barabara ni ciathuka kwina effects ingi ciguikara na ithui kahinda kanene muno nigetha livelihood cingikahota kurikava na nigetha mahote kuona mbeca ta icio cia gutwara ciana cukuru ni guko kwina thina muno. No ugo horo wa thirikari nene na thirikari ya county na njuge ati kurikana no ni ndirarora maundu ni kuona ati murata wakwa tuikarite nake ha ni uga atiriri anga andu matiataritwo wega uhoro wigie mbura ino. Statement yo ni nene muno. Na ona wathikiria ona koligo twinake guku okiri horo wa agriculture ni arauga atiriri arimi ni ta ona marakorirwo hinahi. Koguo ni ukeuria atiriri ini tutari na hihi ruhonge rwitu rwa meteorological department ri ni rukinyaneirie tondu no muhaka tuikare handu tukorania ciuria ndiendaga uria ithuĩ twi Africans tutuaga ati tutikorania ciuria tondu ndugatuike ni ng'ani ura blame ndugatuike ni ng'ani ura blame no turorania atiriri horo wa wigiririki nigetha rucio rungiri department hi tondu no urakiigwo na budget ni department ina ni itengeirwo mbeca cigana ona ikiri na aruti a wira o kou mari wira wao ni uriku ni tutari na equipment cia kuigana nigetha tukota ona ku advise andu tu kwa hinda ni ngiguo ndirauga atiriri takorwo andu ni moi ati ni gukugia na mbura teno ni tondu hindi ya El Nino andu ni moi ni urikanaga hindi ya El Nino twaturite andu metagire na kuona El Nino ino ri ihana atia na ona gukinya ati tuti andu matihotire kwihariria wega ri ni ndiramenya ati kuigwo na warning njega ona andu no mahote gwibanga na njira tu onokorwo ni njira nini tu hanini tu uguo takuga atiriri takuga ati ni gwendia indo iria ndinacio hihi kata mbembe icio kana kiuguo ni ngugetha cie green nigetha itigathukio ni mai na maundu ta macio kana ikumbi riakwa ni nguoya iguru ina maundu ta macio ni tondu hathara iria iho haha mbere ni nene muno tondu ngukwira undu umwe thirikari uria gwika ni ndironire ni mena bilioni 6 marenda kuria parliament approve bilioni 6 iguthi he maundu maria turona na maitho hihi barabara na barabara yo ndigwakwo undu igwitiria miaka 10 uguo niguo tuhana tondu niguo twikaga maundu maitu gwika maundu nigetha tuonwo no hatari gwikira uriku thiini wa maundu macio na koguo ri ngiguo ndirenda kuga atiriri he hathara ingi tutarona na hathara yo ni ya kuyuria atiriri ciana icio wona haria cukuru ri ciana icio wona haria cukuru ri he mundu ubatie gwiciria atiriri deeply hathara iria thietwo ni livelihoods ino ri ihana atia na hihi ri magitu gucoka cukuru ri ithuĩ twĩ ta thirikari ri tukumateithia na nie nguga atiriri ona gutuika ni twatuikire andu maheni muno ni twatuikire andu a kwenda kuigua o uria turenda kuga handu ha ona thirikari kuoya ciringi 3,000 ehe o mundu tondu onokorwo nyumba yaku ni ratwarirwo ni mai na 3,000 uheo 3,000 itigwakira 3,000 gutiri undu munene no thirikari ni kwegana yuge ati ni turaheanire o mundu ciringi 3,000 takorwo thirikari no yuge atiriri ati ni ari ha cukuru
macukuru mwana agithie cukuru ri household yo menya atiriri kindu kiria ithu twihariria nakio no uniform na maguta ma kwihaka mwana okiretha mbe yake athie cukuru no riu ri thirikari iguka na bilioni 10 yuge ni twamuheire o mundu ciringi 3,300 kana 2,700 tondu gutire mbeca nyingi cingiheanwo ni thirikari cikinite mbeca icio Dau macoke muge atiriri nitweka wira witu no o tha ici turaria tha ici turuga atiriri kwina crisis macukuru-ini already ona tiga crisis ino irehetwo ni mbura ni atiriri gutire mbeca ciitumitwo cukuru koguo ka kwina mafuriko kana gutire mafuriko mwana agicoka cukuru muthenya ra thirikari kauga ni andu mahingura cukuru o muciari gakorwo akiendwo acoke na school fees o muciari ucio mutwarire indo o muciari ucio mafuku ma ciana marathire o muciari ucio ciana ciake ikunyitwo ni korera thibitari gutire na dawa ngenda kuga atiriri akorwo no tige kurumbuia maundu maria populist na turore maundu deeper ni ndiramenya mu Kenya uri rathikiriria tha ici no akene kuigua atiriri ate ngethie cukuru ciana cikihingura cukuru ni ndirahoya Ngai muno mahingure next week ate thirikari ni gukorwo irihite mbeca icio ciothe cirihekagwo cukuru na mwana ucio ndegukorwo na thire kundu kugwira cukuru nie ndina ma ucio ni uteithio munene muno kuruga riria tugirwo tware raini haha ate tugire mbeca kwa dio o muciari atumire tigiti wa ciringi 300 guthi kugira ciringi 2,000 no tondu ni twikiriire na kinyi muno maundu ma kuonania ni tweka na maundu ma nigetha twihure githuri tuge atiriri ni twamu compensate na tukimugaira twambe twa address press maundu macio ni mo twikiriire na nimo maundu mari ariri matukinyeirie haha tondu ngukwira atiriri riu ni ndirari na conversation na mundu wa thirikari ya Kiambu akiuga atiriri ati gavana wa Kiambu ni ayanire tucui as a project ati tucui ndi kana tutano o household ngiuria atiriri mundu ucio ri nona ni eka maundu maria ndirauga matiriri kuonania ni ndokire gwaku wenge kuhe tucui ni ndokire no mundu ucio ri ndangiciria ati mbeca icio no employ ri ku improve tondu na mundu uyu na mugunda wake ika imwe a improve mugunda ucio angi improve atia mitaro te no raigua andu makiuga ri mukulima to cio ri ndari hi na mbia cia guthi kugira itinga oke eje mutaro na ona mundu kiumbe eja mutigo solve problem yo tondu we okwenja hagwaku utigire maybe jirani yaku ndari na uhoti wa kwenja koguo mutaro ucio ndugukinyaniria fata uria wabataire ni gwika nikio turuga atiriri ona mkulima no eke maundu maingi we mwenye ta kiumbe no in terms of infrastructure thirikari ni kwendwo irumbuie maundu macio na to discourage muno ithui twita ahuri akura uhoro wa gwika maundu matari kiene uhoro wa gwika maundu ma show uhoro wa guitanga mbeca cito gwika maundu ma ana siasa gwitugiria gwiciria ni uronete kuria Murang'a uria kurathire makionania ni undu wa maundu matiganite no tungioka kuri we Moses kwa ndagika hihi imwe murimi uria we mucie murimi uria we kuria Nyandarua we kuria Murang'a ndagika eno abatie kuhuthira mai maya ma mbura eno eraura na njira iriku tondu ndigutura yuraga ni gukinya handu ikie ni tubatie kuhuta thutha wa mbura eno Asa tondu ona kroni githukangite irio ri tutiagirwo ni kuhuta tondu ona tutakwamba gukeria oro a thirikari ri kuri mundu murimi we mwene angika undu umwe ri arimi ni twatigire gutega mai uria magirwo ni gutegwo na rigi turetha mai ma miberethi maria mararehwo na miberethi kundu ngurani no ko ni tuhote gutega mai macio na kwina njira imwe ya gutega mai no mategwo na gwikira ngobia ici ciikiragwo mabati-ini ikanyita mai macio makerekerio handu hana kana mundu akenja irima rigathimindwo wega kundu angihota kwerekeria mai macio agikorwo ukihota gukigura itangi no ukorwo ukihũthĩra thimiti na kagoto kanini ni ikuigana guthondeka irima ringĩingĩra mai na rituike nĩrĩo rĩkũhũthĩka gũtaha mai macio na kũruta kũhũthĩra mai macio thutha wa mbura gũthira tondu undu umwe nyonete ni ati mathina na to mahinde ya mbura riria murimi aragĩa na thina wa irio taru hindi no kurari na riũa ri inene muno ri arimi matirari na irio tondu matire na mai ma kurima irio icio na kurari na thina muno wa irio Kenya riu ninge rira kwaura mbura nene gutire na irio ninge to ni cia toro ni mai riu koguo ri hari undu wekagwo tene na ni ta watigire gwikwo ginya kuruta Kabete kura na Ministry of Agriculture Faculty of Agriculture ona agriculture yakinyire handu ikiaga arutwo
undu ucio ni wandu wa makirie muno to kwende turathiete kuria horo ucio niki gwathire to riu gutikorwo na agricultural extension officers tara tokorwo na otene mathiaga gutara arimi njira njega cia guthondeka fallows na feji oso ni undu wa kugiririria tiri gukuo ni mai na korwo horo ucio ni wikirwo kinyi tondu Kenya tutire an industrial country ithuĩ tũrĩ bũrũri wa agriculture na andũ aingĩ almost a huge proportion ya population ya Kenya edipendaga na ũrĩmi rĩu kwoguo rĩ korwo ni tuhote uhoro ucio wa kwambĩrĩria gucokia agricultural officers kuma gwĩ thirikari magathi maka advise especially small scale farmers guku na tĩri wao karorwo guku wagĩrĩirwo ni kuhanda kĩna nĩguo korwo na umithio mwega tondu arĩmi mahandaga irio iria mamenyerete kuhanda area ciao akorwo ndakorire aciari akwa makihanda mbembe no cio nguhanda na rĩngĩ tĩri no wacenjirie tona matĩri maingĩ ni mathukirio ni fertilizer magĩtuĩka acidic riu koguo na indo cia kuraga tĩri-inĩ kuria twakũrĩire tene itikuraga thikũ ici riu koguo mau ni maundu ma kubatara experts matumwo ni thirikari mathie mĩgũnda-inĩ matare arĩmi kuri county drone ni mambĩrĩrie gũtũma andũ kuri magavana maratũma arĩmi andũ marutĩtwo uhoro wa ũrĩmi mwega magathi gũtara arĩmi gũkũ no mũhande kĩna na gũkũ no mũhande kĩna na ngauga atĩrĩrĩ kũrĩ irio cikũraga hĩndĩ ya ng'aragu na nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩgũnda-inĩ itũ indo ta ikwa na nĩ cieherie mĩgũnda na mĩanga na nĩ irio ciendiwaga na kũrĩ irio ingĩ nacio cingĩhandwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũingĩ wa maĩ nĩguo tũkakorwo na output ya irio ciothe kana nĩ hĩndĩ ya riũa kana nĩ hĩndĩ ya mbura na nĩguo maũndũ marĩa tũraria na arĩmi rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Okay, thank you mũno Moses na tukire ginya na Janet mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gathoni akĩrĩ na Kĩmani gũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ningĩ ũkĩririkane no tũrahungura matũra kũndũ gũtiganĩte tukĩmenya wega mũno makĩria ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikarĩte rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthanda na njĩra citũ cia kwaranĩria ngũririkanio rĩngĩ Inoro TV kwa Facebook yakwa nĩ ya Gĩcimo Joseph kana ya Gathoni wa Njihia. Gathoni na tugithie na mbere na kuhungura matura kwa ihinda rĩrĩ tũgũthio nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tunyitanire na Boni wa Thuku gũkũ nakuo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio mũno na arĩmi mahutĩtio mũno nĩ mũiyũro ũrĩa ũrathiĩ na mbere tũigue marĩ na marĩkũ makuga. Nĩ ngatho otogwarĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matũ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na kũrĩa tũrakorwo tũkĩrorera kana kũgeria kũmenya hathara ĩrĩa ĩraumana na mũiyũro wa mbura makĩria mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo tĩri wao gĩkuo na maumĩrĩra marĩa marakorwo makiuma thutha ũcio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi matũtarĩrie matwĩre mĩgũnda yao ĩkoretwo na thĩna ũrĩkũ na effect kana maũndũ marĩa maumaga thutha wa mbura ĩno gũkorwo ĩkuĩte tĩri na njĩra nene. Twanjĩrĩrie marĩtwa karibu gũkũ Inoro ũtwĩre ũkwĩrĩria hakuhĩ ũtwĩre marĩtwa no twĩre kumana na ũkui ũcio wa tĩri mũraũkua atĩa. Ũkui ũyũ wa tĩri tarĩ kũringana na ũrĩa ũreka nĩ ũrachangia ng'aragu tũkabũta mũno na ũndũ ũngĩcũthĩrĩria bataraitha karĩa tũrekĩrĩte ona kathumu kothe nĩ gakuĩtwo mĩgũnda ĩgatigwo ĩ empty. Rĩu niĩ ingiuga takorwo nĩ ta mĩaka ya na thutha nĩ twatemagĩrwo benches mĩtaro ĩgatemwo wega mĩgũnda ĩramĩinamu na gũkũ na hĩndĩ ĩno nĩ twarigagĩrĩria na andũ makabandithio kĩndũ ta thara na no ũteithio kinya mĩena-inĩ ta ya kũrĩithia. Kwoguo ingiuga kũndũ gũkũ tũririkano tondũ tĩri nĩ kĩndũ kĩa goro twakĩruci tĩri tũgũikara na ng'aragu mĩaka ĩngĩ kinya yũkĩte kinya njiaro citũ rĩu nĩ irĩkoragwo igĩcitirĩ na ũboro ũcio wa kinya kũbandĩrwo mĩtĩ no tũbandĩrwo kwathiĩ raini ya thara tũkabandĩrwo mĩtĩ thutha. Ngatho reke twaranĩrie na mũrĩmi ũngĩ nake atũtarĩrie hathara ĩno mũramĩona atĩa kana ĩrakorwo ĩkĩrehe hathara ĩhana atĩa. Njĩtagwo mũrĩithi wa Mũteti na nyumĩte o itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Kĩrĩmunge na mbura ĩno nĩ ĩratũtwara hathara nene mũno tondũ ona twaheo bataraitha ĩratuĩka o ya bure tondũ ĩracoka ĩgacwipwo nĩ maĩ. Nĩ tũrona nĩ twagire nginya advisors ma ngirigaca arĩa matwonithagio ũrĩa tũkũbanda mathara kũgirĩrĩria soil erosion monekaga ta magwagũire. So ingĩũria thirikari ĩtũtũmĩre experts ũrĩa tũngĩbota kũndirwo na maĩ maya tondũ nĩ magĩtuĩkĩte tico. Kiuga bataraitha nĩ ĩrakuo nĩ kuonania mũrĩmi ekĩra bataraitha yake ĩracoka rĩu ĩgatuĩka ya tũhũ mĩmera-inĩ. Ĩracoka ĩgatuĩka ya tũhũ tondũ yagĩthiĩ na mbura ĩno yothe na nĩ wĩkire top dressing rĩ gũgakorwo gũtirĩ kĩndũ eka
tugeciria tungiheo experts nä megåtonira tå kå bota kå banda thara tå girä rä rie maä na tå hote kå ritaini bataraitha ä yo thirikari ä ratå provide nä ngatho å guo naguo maå ndå marathiä na mbere na kwä gariå na to ngä rora nginya mwena wakwa nä å kuona tä ri å rä a å kuä two na njä ra nene nä mbura ä rä a thiä te na mbere na kura gä cigo-inä gä kä a ũmbunge gä a Kĩrĩnyaga ya gatagatä na arĩmi marĩ na mateta maingĩ na kå ringana na å guo wakä rä kia kå igua arĩmi marauga atä korwo no gå ke na mä bango na mä taratara mĩega ya kå girä rä ria tä ri å gå korwo å gä kuo na njä ra nene no å korwo å rä wa umithio na njä ra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge gä cigo-inä kä a ũmbunge gä a Kĩrĩnyaga ya gatagatä njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio muno Boni wa Thuku kuma kũu mwena wa Kĩrĩnyaga. Na rĩu tũgĩcoka gũkũ studio, Bwana Kĩmani, nĩ tuona arĩmi kũu Kĩrĩnyaga marauga ũhoro wa tĩri gũkuo. Ta tũtarĩrie wĩ ta mũtaaramu bata wa tĩri ũyũ topsoil ũrĩa wathererio rĩ, bata waguo harĩ ũrĩmi nĩ ũrĩkũ? Thegio, nĩ ngũigua kĩeha mũno kũigua mũrĩmi akiuga tĩri wake nĩ ũrakuo na tĩri ũyũ ũkoragwo haha igũrũ umaga kũrĩ tĩri ũrĩa warĩ kuo kĩemerera. Koguo tĩri ũthondekagwo nĩ higa rĩrĩa rĩkoragwo na thĩ rĩthiaga rĩtuĩkĩte kahora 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 na nĩ gũtuĩkaga gũtathira mĩaka igana tĩri ũcio ndwĩthondekaga rĩngĩ. O toguo igua mũrĩmi ũcio akiuga nĩ atĩ nĩ magĩte mũtaaramu wa kũmataara ũrĩa mabatiĩ kũramata mĩgũnda yao na kũmĩrĩma wega. Na no njĩtĩkanie nake njuge atĩ nĩ kũgĩte no kunderu kana ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marutanaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mwega na wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ makunderekete kuona mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa mĩbango na mĩtaratara ya thirikari ndĩthiaga mũno kũrĩ gũthondeka kũharĩrĩria andũ acio mathi kũrĩ arĩmi. No rĩmwe arĩmi nĩ matigagĩrwo rĩngĩ oro ũguo, rĩngĩ tiga gũthondekirwo gĩthomo handũ andũ mathiĩ, rĩngĩ nĩ kwagaga kũrũmĩrĩra kũingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ aruti a wĩra gũkorwo marĩ anini na matekwandĩkwo angĩ na makorwo makundereirwo na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtaaramu ũcio. Ona macukuru tũraigua maya mathomithagio ũhoro wa ũrĩmi arutwo no anini. Nĩ gũkoretwo kwĩna kaũndũ kau atĩ arutwo aya nao maroka anini nĩ maraiguithĩka atĩ ũrĩmi nĩ ũndũ makoretwo marereirwo mĩgũnda-inĩ mationete baida ĩyo nene. Makona rĩngĩ biacara iria ikoretwo ikĩhũrwo nja wa ũrĩmi no ikona baida makĩria. No nĩ ngwenda njuge atĩ rĩrĩa tĩri ũgũkuo nĩguo muoyo wa tĩri na mĩmera kaingĩ tũhandaga. Wanaigua mũndũ nĩ araharĩria kũhanda ndahandaga nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa wĩna kũrĩa thĩ, ahandaga nĩ tondũ wa tĩri ũyũ wĩ igũrũ. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ etereire mĩeri 3 kana 4 ĩthire ahande rĩngĩ. Rĩu tĩri ũcio gũkuo kĩrĩa gĩtigaraga hau ti tĩri, nĩ kĩrĩa gĩcapotaga tĩri ũcio ũkorwo hau igũrũ. Koguo ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo hard pan kana thĩ nyũmũ ĩrĩa ũtangĩhota kũhanda kĩndũ na gĩtirie. Koguo na rĩrĩa ũkũhanda ho wageria gwĩkĩra fertilizer yaku handũ hau nĩ homũ makĩria kana nĩ mahiga matigwo. Handũ hangĩherera maĩ mũno nĩ kũma homaga na hagakuo tĩri. Koguo hakana tarĩ gũkorogwo he hakoroge. Koguo ekora mĩgũnda itũ ona arĩmi makiugaga nĩ tũrakena nĩ mbura, mĩgũnda ĩyo ndĩngĩgwatia kĩndũ. Na tĩri ũcio rĩu mũrĩmi agĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha kĩmera gĩkĩ kĩngĩ agateithĩka? O toguo ngũgweta hau kabere nĩ atĩ arĩmi nĩ mabataire kũrutwo njĩra ciho cia kwenja benji kũgitĩra maĩ gũthiĩ. Na toguo ngũkwĩrĩte nĩ atĩ maĩ marĩa maingĩ maumaga mĩgũnda-inĩ na mũciĩ. Harĩa mũgũnda wakĩtwo wa mũciĩ kana harĩa mĩciĩ yakĩtwo hau nĩho maĩ marĩa maingĩ maumaga nyũmba. Na korwo no ũcokie meciria na thutha rĩngĩ ũkorereirwo kũndũ kũharũrũku. Kĩanda wa ciugũ nĩho ciugũ cia ng'ombe kana kĩoro-inĩ. Just hau kĩanda warĩkia kaburi harĩa andũ magĩthikagwo. Hau no henjagwo mũtaro wetagwo fanya chini kana retention ditch na gĩthũngũ. Ũcio wakoragwo wa kũnyita maĩ marĩa mothe marauma na nyũmba mambe maninwo speed. Kumagia na hau waikũrũka na hau kĩanda wakoraga mũtaro wetagwo fanya juu. Naguo ũkoragwo hana tarĩ wa gũikia tĩri na rũgongo. Koguo ũyũ no wa kũingĩria maĩ ĩyo ĩngĩ yothe ĩkoragwo hana mũgũnda tarĩ stairs wagĩa kuma rũgongo nginya kĩanda ĩtirĩtwo tarĩ benji ũndũ maĩ matekũhanyũka. Koguo maũndũ macio nĩmo na nĩ yahandagwo nyeki hau igũrũ nĩ ũndũ wa gũ-stabilize mũtaro ũcio ndũkagwe. Koguo nĩ maũndũ marĩa mokĩte arĩmi rĩngĩ makaga gũtarĩrio wega wamo, matigĩrwo nĩ aciari ao makamomorania benji tondũ marona tarĩ mũgũnda orora na mĩgũnda nĩ nyihire nĩgetha mamomore hau mahande irio. Koguo gacagaca-inĩ ĩyo ya kwenda kũmomora mĩtaro ĩyo kana benji icio nĩgetha mahande irio tondũ rĩngĩ hakĩhandĩtwo thara na mũndũ arenda kũhanda mĩrĩo kana arenda kũhanda kĩndũ ta mbembe. Koguo amomorania hau rĩrĩa mbura ta ĩno yaura ya munĩko tĩri ũgakorwo nĩ ũhũthĩte mũno na ũgatuĩka nĩ ũkũhuhũkanio kana nĩ ũgũtuĩka eroded na ũgathiĩ na maĩ. Nĩguo ndĩroria mũrĩmi nĩgetha
agacokereria kimera giki kingi tondu haria ari no ho akahanda na tiri uyu wa iguru no wakuo hihi ni bataraitha agirirwo kuhuthira ni thumu na ririkana ninge bataraitha iri arehokete ninge ni irageire cira kuri arimi marenderio bataraitha takinyanirie ikiro kiria murimi bataire ni gwika hinda riri ne njira iria ibataire kumenyerera tiri number 1 ni kwaga kuhura dawa ya ria ria riria rigukura thiini wa mugunda ndakambe kuhura dawa tondu atiga mugunda ucio tari kindu mbura yaura matata ni maringaga na intensity na niyo yambagiriria erosion etagwo sheet erosion etagwo splash erosion irikagwo gaikia gatiri iguru iria ringibuataga ni mai magakua gatiri kau gothe magagethi matuikite ngari na kukianda koguo murimi ndakahure dawa ya ria na athie na mbere nago tondu thaa ici ni gukurite mahuti maingi muno to gukuwa mutaramu nyoro akiuga mahuti ni makurite maingi muno mundu agerie gutuguta mahuti akibaikagia mugunda mabene mekunyihia effect ya matata materi na kunyihia speed ya mai o uguo no taguo arimi mabatie ninge kuongerera thumu thiini wa migunda iyo to naguo thumu ikuingirana na tiri naguo ni wigaga mai hinda inene koguo njira arimi meyumiririe magerie gutengerania na mai uria marathie haria marona henaga kamutaro karathondekwo ni mai magerie gukadivert kaigerie kuingira mugunda magerie kunyihia speed ya mai kana gutengera kwa mai thiini wa mugunda wao na ni undu wa gwikira mahuti undu ucio ungi mangika ni kuhanda indo iria ihotaga gwitiria mai indo ta marigo icio ni hindi ciagirirwo marigo matiumaga ni mai muno gukuru gongo-ini koguo magerie kuhanda indo iria cingihota gwitiria mai na iria ciagira gwitu Nyandarua gutikoraga marigo tukuhanda ki na kuku Nyandarua kiria murimi abatie gwika ni kunithia mai wega umaunithie na njira iria abatie undu mategukorwo makiiganirira muno mugunda-ini na Nyandarua ni kundu kumwe very important tondu ndina murimi murata wakwa witagwo Amos Kamau akuria kuria Kija kuria Gitiri aranjiraga ati riu mbura ni yurite muno Nyandarua gukaheha muno indo cia wikanjia gubuthira kuma na thi ona mbea igacoka nyumba koguo ona ageria kuhitha waru ciake nyumba ageria kuhitha mbembe ageria kuhitha mahuti ma ng'ombe ni uria kuhehete na guku nja mbea ciacoka nyumba nacio ikare irio cia ng'ombe tondu cio citigekera kundu kwina mai muno koguo neige roithia akoneta thirikari ya Nyandarua county kwina indo iria tathukagio ni mai ta miti ya matunda na ungerora Nyandarua na miti ni yarekereirio nginya kimera mareru akoneta pears akoneta peaches akoneta plums igakorwo ati ni ciehererwo na njira nene muno igatuika cia mbere na guthuka na indo icio nicio ni cietiragia mai na muniko riria ugukorwo wi munene na tugithie na mbere hihi njira iria twagirirwo gukorwo tukihuthira urimi-ini ni njira cia kiriu kana tukiuge mitambo ya kiriu nigetha tuthie na mbere na guthie na mahinda uria marathie tutigature o haria urimi wa aciari itu o uria marimaga no ninge ni turauga andu ethi tutiramaguciriria urimi-ini na acio nio makire na ugi wa mitambo ya kiriu inyu mweta ataramu itemi rianyu ni ririku hari gutigirira ati ni twaiguithia andu ethi ati ona guku tiri-ini kwina umithio twina bara nene na ni bara etangihota kurwo na hinda o imwe wa mbere ni kuiguithia anake anini aria marathie thiini wa IT na maundu maria mangi megie utaramu wa mitambo thiini wa riria turathie kurima urimi ni woyaga ihinda inene muno na mwanake kumwira ati ahanda eterere mieri ina niguo akona faida ni aiguaga atangihota kwambiriria haria thiini wa production no ni ngwenda kuuga atiriri ati thiini wa ukuria wa indo ciothe ri ni kuri kindu gitagwo value chain kana nyororo ya kuma kuhanda nginya kwendia anake nitwageria kuma encourage at least ona korwo ni mundu akota kuingirira akona ko ni level ya kwendia dawa ta akorwo na agro shop arendia indo cia dawa undu ngi angeka maundu ma digital ni gukorwo akiingira thiini wa thoko kumenya kuria indo irauma tuonaga ifindi haha andu makiuga indo kuna irauma ona aikone kuhota kuhiuka kugia na information iyo ni abatara tu o kwenda kumenya kindu kuu kuria kirauma koguo mari ona challenge ona ya kuthegeria guthi migunda-ini nigetha magerie kuona ati ingiofa transport ri no hote guteithika ingiofa application ekuonia murimi murimu uyu uria wetagwo na uria thondekagwo ri mundu aingira hau akarora ri no athukume hina guo hihi no nyonyagia channel ringi ya social media ya guthobithagia arimi ngathiruruka matura ngimonagia njira iria njega cia kurima koguo maundu macio mothe mundu angigeria kugomania mwanake munini urutari gutari na mugunda number 1 no utari na capital ya kwambia ringi with ena gathimu gake ni awathi arore kuria kurarorwo urimi-ini agapost maundu-ini maria mangi na undu ucio akageria gutambia kuma kuri murimi uyu
guthi kuri uri ungi na onake no hote kuona kiguni kana uteithio kuma kuri urimi-ini wa ngirigaca hamwe no guo ni kuga atiriri andu aria othe mari guku nginya muthenya wa muthi no mariria tiga mundu othe ukihingite kuria na urakihoya koguo indo icio ciothe ciumite he mugunda koguo mundu ni agerie gwetha njira akorwo ni kahoteli akorwo ni kuruga tu snacks akorwo ka value addition kau to niko kena o digital muingiri mundu agerie kuingirira kaundu kau kanini nigetha agunike na urimi na tondu arimi aingi na no atariria ni muthiete nginya matura-ini na ni mathiete hathara na hihi no ukarugamirira hathara iyo no ni tugukorwo tugiuka kuri we nigetha utucokerie kiuria kiu kwa ihinda riri tuguthie nginyagia kaunti-ini ya Murang'a tukorwo tukinyitanira na Joseph Wachira ngikorwo ni uratwamukira ni tuonete icigo imwe ciaku kaunti ya Murang'a ikigia na matuika hihi haria uri aikari a kaunti ya Murang'a mahutitio na njira iriku Gathoni ni ndirakwamukira na njira njega makiria na thengia wa matuika kaunti-ini ino ya Murang'a ni kumwe gwa kuria kwi demu nyingi makiria guku ndugamite thaici ni wodi-ini ya Kimorori na thutha wakwa demu ino yuikaine ta Methi Swani na ukimirora ni ironekana irikitie kuihura na njira nene na gwenda o kunyitanira na aikari kuhiriria maitu ona njira nguhi aikari a mwena uyu ukinjire makoro makinjira ona njira nguhi uria demu ino hindi iria ikuihura hihi ni ugwati uriku ukoragwo umung'etheire wanjitie na maritwa maku kuhiriria haha ukurora haha maritwa njitagwo Margaret Njoki demu ino tuturite nayo na ni ihuraga na tukona ni yahutha no kwa ihinda riri mai ni maingi muno ni tondu onoko ni muthenya wa Friday ingi ni ara maraire murimo ri twagite gwa kuringira uguo no tubatare tuthondekerwo na ni rathie na mbere na gutuika haria outlet-ini tondu ihiga rirari hau ni raharurukirio ni mai uguo no tumwihoe ta thirikari mumenyera mugutuika na mai ni maingi ni matukirite Agathoni hau ha thirikari arikiriria naho niho ndirenda tuingirire twina MCA wa wodi ino ni agutwira hihi thirikari ya kaunti ya Murang'a he mbeca hihi ihitukitie niguo wakorwo ni andu taria meguku kianda kia demu ino makorwo magithamio kana kuheo handu ha ihinda ona njira nguhi ututaririe ni njui guku wodi ino ya Kimorori kwina demu nyingi muno makiria ni ugutwira ni ta cigana cia muingi o hamwe na cia andu kiumbe na haria mukinyiti hari kubacirira andu aria maikaraga hakuhi nacio. Thank you. Hamaritwa makwa njitagwo Warispa Elizabeth Wambui wa Mwangi MCA wa guku Kimorori na muthenya umuthi ni twoka haha demu-ini ino ni koretwo iri disaster kuri itura-ini riri ni tondu maita maingi na maingi ni twikaga na guku uguo ni twika tugoka tugekira makunia na tugekira mahiga ni undu wa kurigiriria uhoro wa womoki wa demu ino kana guthie na mbere kuomoka no nyende kuga ihinda riri hari outlet-ini niho kihari at risk to ni homokete muno na alongside rukiria demu ino ni hari ruwi ruharurukite rugathie rukanyitana na demu iria ingi itagwo ya Githanji uguo mai makorana makaingiha makiharuka ningi makorwo me mai maingi haria tari muthenya wa ira he mundu rakuitwo na ngari akiringa na njuge ni Ngai ni arateithirio ni andu itura riu no itura riri demu ino yanakorwo thiini wa budget ya 2021-2022 ni aseteirwo aside mbeca ya kudisilt nigetha ikorwo match Yusufu kuri aikari a itura riri hihi na uhoro wa urimi ni aseteirwo mbeca no mbeca icio ni ndreciria na ni ndiramenya ni ciatwikire diverted to other maundu maria mangi thiini wa bunge ya Murang'a o haria ho andu matahotire gukorwo makivisit itura riri nigetha mone no ni ndanakorwo ngihimiza bunge ya Murang'a yuke ona department ya mai iria tongoragio ni Mary Magoci uria wi thiini wa eta CC wa department iyo oke neonere na ngwiciria ni ekuvisit ona ihenya ni tondu ni ndimuthingiriirie muno uhoro-ini wigie itura riri na undu ucio ungi ni ati ihinda-ini riri kana mahinda-ini maya tugiuka guthie recess ni turasetire kana ni twahitukirie motion wa gukorwo tukireheana mbeca thiini wa emergency kana
ya disaster ingioneka thini wa ward o ward area yo twiritwo ni tugukorwo tukiandika marwa tukaneana nigetha tuheane priorities ya mathina maria mari kuo no tha ici kuri na micie 18 area tweheretie alongside area ya risk micie yao iurite mai ciana ciao itingihota guikara micie tukamakomborera handu haria ho tungithie tumakore ona chief na assistant chief they are aware of this ati kwina gwati munene muno na guku ni gukwenda kurorwo na ritho ria tha ni tondu kimorori niyo mathina maria manene muno in terms of teri na development. Thank you gathoni na onacio micie yo waigua yambite guthamio no tugukorwo twauma haha tukimacerera niguo kuona uria maikaire indi kwa ihinda riri tukwamba guikiria. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukimurika hathara ya mbura ya muniko ruhonge-ini rwa urimi undu mwe na ruhonge-ini rwa githomo na guku studio turi na mutaramu wa urimi oikaine ta Kimani wa Kamau na Kimani tukithie na njira ya gutiriha nituonaga mundu ni oyagira ngari insurance ona ni oyagira indo cia nyumba yaku insurance arimi ni mahimbiirio undu ucio wa gukorwo makigatira insurance irio iria mahandite migunda-ini njuge arimi aria hihi makinyukangitie makinya uhoro-ini wi urimi ni makoretwo magikira kio muno gutigirira ni mainsure indo ciao na muno mambagiriria na mahiu koguo ngirora arimi aria marimaga ng'ombe ng'ondu indo iria cingioneka ta ciina faida nene makiria na ingimatwara hathara muno cingiehera nikia meciria makona thutha kindu ta miaka iri mithiru thirikari na mubango munene muno retagwo Kenya Crops Insurance ni marageragia kuhe arimi ona korwo thirikari iyo ngira kiriho ona korwo nducio ni wathiri rahoererekera na unducio ni wateithagia arimi muno tondu ona korwo ndikumariha maundu maingi riria mbura ya fail arimi ni maracio erari pilot na ngwiciria tondu andu ingi magituthikagiriria no marora out program yo ri kuri indo ciothe ereketwo pilot haria na haria kugona na andu ingi matiakimenyire no erari mubango mwega muno wa thirikari wa kugeria erabete ku issue arimi mbembe tondu nio makionekaga mari ingi nigetha kioneke mibango iria ngigathikwo nundu wa kura matanjira icio koguo maundu macio mari kuo na mundu no wa insure indo ciake nacio kambuni cia insurance nacio itikoragwo kaingi ciina andu aria mangihota go frame policy icio wega koguo gukaga njira itheranite kinyi ya murimi kufuata na ya kuigua ati ana corona history iyo koguo arimi mendaga guthoma history nigetha maigue warihirwo atia guthiaga atia gwakorwo gutiri na program icio nyingi iri na arimi ni tondu wa ringi uhoro ucio wa ucenjia wa riera andu ingi makageria kweherera maundu maingi megi urimi muno wa mieri 3 no atutaririe uhoro wa arimi kwenja mitaro ya kuna mai na maundu mangi matiganite miaka iguka tondu mbura no igakiura hindi ingi murimi agirirwo gugakorwo ehariririe na njira hana atia na njira nguhi riu ni hindi ya murimi gwibanga na kumenya mugunda wake ndwathi na mbere na kuneneha na niguo tonga wake na wacienda iria iguka koguo kuramata mugunda na kubacirira ni undu wa njiaro iria iguka na hindi ino ni batie gwicirio muno na njira nguhi ni kuga atiriri arimi ni mabatie ru kuhimbiria mimera iria etiragia ihuhukanio cia mbura kana riua na iria etabataraga gutinda gukirima rimwe tiri mugunda-ini koguo ni hakwa no njuge arimi moe technology iria ciekuo na mimera iria irikuo mieru akona kundu kungikura miti ya matunda akona gukura miti ingirutwo indo cithondeke na yo thirikari ithondeke thoko akona ta kahua kau akona ta makadamia mau akona ta matunda macio maumaga na kundu ta Nyandarua akona ta pareto ta yo yumaga Nyandarua indo iria gubatara gutinda ikihandwo o thutha wa mieri 3 tondu icio nicio ndiritumaga mugunda witu ikare ihuthite koguo arimi mageria gwiciria uria mangicokia structures iria ciari ku infrastructure akona cia mitaro moe njira ingi njeru cia urimi na metikire ati riu migunda kuringana uria kunderete nyumba nicio igũkorwo ire nyingi koguo uhoro wa ugethi wa mai uhoro wa gieko tumira mai wega na uhoro wa gucenjia mutugo
tondu na wandu aria makiri kuo riu ni magirwo ni maenjera iria ingi njeru. Yes, thank you muno bana Kimani ni undu wa gukorwo gitutariria na tugakihoka no muguthie na mbere na guthie matura-ini nigetha mukorwo mukiaraniria na arimi makorwo makimenya njira cia kwibanga ni undu wa ihuhukanio cia muthemba uyu. Kwa hinda riri tuguthie mukira uria ungi wa studio Gishimo Joseph na akorwo akitirihana ageni. Negatho gathoni no tuthiete na mbere wega muno makiria na negatho nginyagia kuri we mwiroreri wa Inoro we uratwandikira hena ndumiriri citiganite aingi ao marauga ati ni marenda gucoka thiini wa mathukuru. Hi Janet, nie ndi muciari we na ciana primary oro ndumwe na secondary na guku gwitu tigutuiku no riu ri andu maeterere mbura yambe ikie na ungi akauga ati the people ambao nyumba zao zimebebwa na maji hawezi enda shule, watoto wao hawezi enda shuleni. Morning, even shule zote sio flooded, some students come from flooded areas na syllabus yezi endelea gukiri na bureno ya muihoro. Negatho ni undu wa we uratwandikira njira ine citiganite Facebook ya Inoro TV ya kwa mundu kibea Gishimo Joseph, Twitter kana X no oguo rondo mwe na gathoni wa Jehia. Tugicoka mwena uyu ungi na no tugithiete na mbere wega uko ni kwa kigwa mwena uri ungi wigi urimi na maundu matiganite. Ndagika ino muciari to muno ukoragwo gitetera ihoto cia githomo na maundu matiganite. Ndagika ino muciari afatie gwika atia cukuru cingithie na mbere na kuhingwo no twambie kurehe maundu ta hingo ya COVID-19 magugituma ciana cigithomere mucii. Kenjuge ati ona hideo ya COVID tariu hideo ya COVID ni twekire study na nituonire ati ni 26% only nio mahotete gukorwo mena gadgets yo no wakorwo kugorwo ati I don't know make online learning wabere ni kwenda hihi thimu kana laptop wakeri kwenda internet mnarigo nayo internet bado no besa tondu muciari ni akwenda hihi hako ndangihota gwikira wifi hihi na bundles cia gukiguraga na riu ningi ona hindi no ya kwina mbura miena mingi ni wonete interruption ya thitima koguo ukona ni option ni njega no option ni available to a very small percentage adota 26% kurigana na study yekiro hindi ya COVID na njuge atiriri no wega thirikari kuhinga macukuru ni tondu ni njugire atiriri mwana ni wa mundu kiumbe na ona kungitweka thirikari no yuge cukuru cihingurwo ni kuri muciari ungeka assessment yake no newe ndangihota gutuma mwana wake kundu kuu na koguo ri cukuru ni hinge bara ndiri hau bara ya tiriri cukuru mangikiuga ni cikahingurwo next week ri thina witu ni maundu-ini maya maundu-ini meri ni tuonete hihi na no nyende kumu challenge andiki a mohoro muthie macukuru-ini muturehere mbica muonie akenya atiriri kwa muhiano ri cukuru ino ihana u ihurite na maeja cioro ni njihuru na mai kugikinya tukahingura next week ri ni makinya mariku thirikari ino yauga cukuru citikahingwo nigetha tukorwo hihi na ihinda ya kwihariria gucoka kana hihi cukuru bado cikahingurwo cioro no njihuru na mai o uria ati no makote gutuma exhausters nigetha ciote ku exhaust nigetha tukona riri tukorwo na mehariria iyo ni njira imwe ati cukuru ciraharirio atia nigetha tukiuga ni cikahingurwo next week kwa muhiano ri cukuru icio cikorwo ci ready ku receive ciana tondu twaga gwika uguo riu ningi ni tukagotwo ni mathina mangi makuga ati cukuru ciahingurwo cioro ni njihuru na mai tondu ni ndiramenya cioro nyingi iria ni cia irima tha ici no muhaka cikorwo ni njihuru na mai uhoro wa cholera na maundu ta macio discussion area-ini tha ici cukuru cihinge ri ni hari mehariria turona magithie na mbere nigetha kuga ati o riria mbura ingikia ri meharire tikuga ati mathio mothe meherie ni ta kuga he mbeca cigitwo ati riria mbura igukia kana igucenia maundu macio no mathondekwo. Undu wa keri ni atiriri cukuru ciari cihingurwo mweri 3 cigitwarwo mbere ningi mweri 7 ningi riu ciratwarwo mbere nginya tariki ire to further notice tariki no to further notice ri thirikari ni igukorwo itumite mbeca iria ikoragwo igitumira macukuru tondu nginya cukuru cikihingwo bado kware na mathina macio cukuru cikihingurwo hindi no ciahingurwo mweri 3 thirikari ndiatumite mbeca by mweri 7 thirikari ndiatumite mbeca nginya umuthi turaria thirikari ndiri iratuma mbeca macukuru-ini
na riu ri ni wona uria ciari mathinikite na thirikari kwa gutuma mbeca cukuru-ini kuheaga anene kana arugamiria macukuru ciromo wa kuga atiriri ona inyu ni murona thirikari ndumite mbeca koguo mundu wothe akiingira kihingo-ini kiria akorwo arumite mbeca uguo na kanua gake koguo ri na ni wona aciari iria turenda gwitia mbeca thirikari ri ina wigiriki ucio niguo level ya accountability turenda kuona nigetha ona makiuga atiri mbeca ni twatumire cukuru ri koguo ri muciari no hote guthi kwarariria na mwarimu ni ndire no ni tondu kwina tubeca tunini guku ri no ndehe next week kana hindi no aiko thirikari ndi gutukorwo itumite mbeca ona ndigatangathe ati cukuru cihingurwo tondu riri igigithomeka ati angiko gutire cokari angiko gutikire maundu maria mangi yake hingurwo yake ndeguo aya Moses tukirikiriria uhoro wigie murimi ndagikeno uguo kuraura kwena irio ona cithukiirio migunda-ini no mbura eno iria irathii na mbere na guthandana murimi abatie gwika atia irio iria cirathukire ni abatie kuhanda ciana ihenya na nigetha take advantage ya gabura gaka keho kwa ndagika ringi mwe murimi ni agirirwo ni kuhanda ringi irio ciathuka na njira imwe makiria kuria tiri ukuitwo ri ni kiguo murimi ni agirirwo ni gwetha mucini mahuti maria mari ku tondu ni makurite mahuti maingi muno migunda-ini maitwo mugunda niguo magerie kuiga uigu na magerigirie uria marathie na mbere kubutha niguo magucokia indo iria irabatarania gukuria irio koguo arimi ni magirwo ni gwika uguo na mahande irio ringi niguo na mbura ino yake nyiha iria gukorwo ku thutha ringi mweri ungi umwe kana mieri iri makorwo na irio cigurathi na mbere gukura na ni cikurikia thabari ya gukura ni tondu uguo kwa no nginya tukire arimi mahande ringi niguo at least gutigakige na ng'aragu nene bururi-ini. Thank you muno Janet, thank you muno Moses ni undu wa kahinda kanyu thiini wa ceceni ya Inoro TV na kiuma gikeno gukorwo hamwe na inywe na ndagikeno githie mwena uria ngi nigetha tugikorwo tugikirikiriria mathaa meri agari manini gucire ntwathoma maundu maingi muno megie urimi megie mihoro ya mai iria ragithie na mbere na hau niho tugugikorwo tugikinyia tabarira ya uge waku muthia nginyagia Monday no ngi ukite ni ngukwendera muthenya mwega njitagwo Gishimo Joseph. Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri we waraniria na ithui we watwirorera tukwehoka ni twakunora maundu megie uria wagiriirwo gukorwo ukihariria riri turerigirira ati mbura ino ikoretwo igithie na mbere riu ni guthie ihwite ni ndirakwendithiria miaraho miega njitagwo Gathoni wa Njihia.